nake Ngai tondu nenda guthondeka micoro yake ri waigua Ngai uria ri mwega ri ndoire gete ndambire guikara thi hau mari nie ndieherire ngiwatirire he mwana ngamera reke tumenyane na atumia ya kwanza kumbe ni kiundu kia Ngai niguo gikimena riu ri mwato ndwari toro no nyambe ngimumenye makirekia kuhe horo wao Saimori okay riu marenda wambe mamenye riu nani ndirenda nambe mamenye no marenda ndutemo urute mwana ningirigwa tiriri ai o ti mwana wakwa tuma na kiari mwega atwikira kionjeko riu mwana okite na kuria nani ni kura ndirathie njure kai eni okomereria hinya cio ndari na hinya tocio akomeria hindi yo hau akiri hari ni ndacokaga na thutha nake mwana no gukaruka na roka theketi ngimweta ngimuria fulani kwani wewe ni kiwete akana kagwaga njokeria apana Murega arataitu mwathani agocwo muno muthi ni muthenya wa Sunday na ni njui aria muthire kanitha ni motindo wega na ni njui ni mutuhoire na aria mutanathi kanitha mwiharirie tondu muthi twina apostle Mirigatemi ndungata ya Ngai na ni njui ni agutuhe kiugo na no agutumiriria riu agikorwo ndunathie kanitha wikare hau ndukehere niguo tukiigue maundu maria Ngai ekite tuigue ciama cia Ngai tuigue uria Ngai ekaga na tuheo kiugo hau ni na ona muhoerwo na aria murakenda kuhoerwo in person no mukihura thimu karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na itana ke introduce apostle kana atana mugeithia nguririkania ati ndina broti ndirakwenderia kuria mwena wa Matu handu hetagwo Kithioko ndiragikuria ni ga town kanene muno na tika town ni town ina mafegi na ma petrol station ma colleges ni town nene yo na ungeithia ku ndirakwirire tigute na ni njui ni kuri andu maguthiete site kuona mona marathiete muthenya wa ira na marona ni kundu kwega muno ni kuri andu mathiete na mbere kugura broti icio na ni ndirakena muno ni inyu tondu ni ndiramenya undu uria mureka ni undu wa bata muno ni undu mutakerira na ndirakwirire wona kamweke tagaka wona broti ta ici urenderio thogora ria turakwenderia naguo uri urenderio naguo ni tayari lands and housing tiga kwiyoha murata wakwa tondu ti nyingi tionekaga muno taru ni ndirakuheaga example riria njirega gukwenderia broti ta icio ni ta miaka iri mithiru cia ciringi 99 ni ta 2 years ago icio ingi njukite ngikwendagiria broti cia gorogoro uguo wona kamweke gaka na ni andu ingi muno marakoretwo moritie broti icio na tondu riu mugunda uyu ni uronekire itikira ona ihenya toria kungihotekeka uhure na mbere gukuhea tayari lands and housing obuke kamwe kana twire kana tutatu na kundu kuu tiri wako ndirakwirire no urime no wake na no wike o uria wothe ungienda broti shidra kwenderia shilingi 99 na ni cia 50 by 100 jihuru wega tiri ati utinagirio gakora ati broti ona ti jihuru kana ihana ni njaga muno ni jihuru wega na ciena title ciirinde bei yo ndakugwetera na including title deed uguo wari ha shilingi 99 ndugwitio kindu kingi na oho ni uheagwo mweke wa kuriha o kahora kana kuriha na installment plan ciroka shilingi 120 ukagira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na broti ici ni genuine na ni ngwiraga uguo na ngwiraga ni ndingienda kuingira handu hatari na utheri na ndingitikira gukutwara handu hatari na utheri na ni ngwiraga kambuni ino ni njikarite nayo gwa kahinda ka miaka iri na ndire ndaigwa complain oro yothe uguo we hihi ungikorwo wina nganja ni wajihoka ni uguo maundu mothe mesawa ni ngwiraga ndi haha gutura platform ino ni itu na Ngai ni atuhire tugutura nayo na tutingenda guthukia maundu uguo broti cio ndirakwenderia ni genuine na we karibu sana hura na beno 0715999909 wahura na beo mukwaraniria na Kamori Mr Kamori kanona ni no hurire thimu na 0724333313 wofici cia tayari cietheka ciemwe na watheka uguo ngenda gucera wofici no na beo kuhura kana uhurire utaririo cie building yetagwo Mco Plaza building that floor room 303 thegio muno na mwe karibu sana apostle mwathani agocwo muno Jesus Saimo amen karibu sana asante sana ndona Ngai ni akomenyereire muno wega na koubariri twendogwo ndogore okay twendogwo na Jesus niguo
no ko kwe kindu mundu endugu na Jesu ri niguo no nginya kuhumbe riri niguo na wagia ndugu na ngoma nake akuhumbewa wanjirire mundu ahunyukaga okahunyuka kana okagia indo ciake niguo no cia kieha no hauto yamwe niguo we no cia kieha niguo koguo ugakorwo wagia na Jesu tondu riu tomothe ni tugagithie nyumba-ini ya Mwathani ukaigua wi murathime ukainuka wi murathime ukwendaga ati ungi hatiri undu ungi irio icio ri kuu ni kuo horo koragwo niguo riu na ndirakenera Ngai tondu riri ona athuri ni mamenyete hitho athuri no maramenya hitho na no athuri matirumagirira handu oro uguo athuri ugikona ati ni arakuhurira thimu agakwira kana goka nyumba-ini ya Ngai aca no mangimenya uria mundu ahana ri niguo na mamenye wiu ri ni wega Saimo kumenya wiu niguo na niguo muthirira twarie kumenya we wiu tondu ningi akwita uko apostle ri ngura ndikoragwo na pressure tondu ndio tondu ni wiu ni ndio wega na ndeta uketwo thiete training ria iteyui ngihota kugera miaka yothe training ine na Ngai na ngiumira ngitaukwo riu ni ndio riu ni wiu riu ni ndio wega riu mundu agikwenderia guoya ndungenyenderia guoya ni ndungenyenderia guoya niguo ona retwa riu igwa ngitwo Saimo Apostle Mary Gatemi niguo itiretwa ria kwihe ni ndakwire horo cio ndoheire ngucia ni tundu tungi twarugire uguo no ni turi gicokoro kuu tondu retwa riu ndahereirwo kundu gwitagwo Kahatia kwari na maundu ndiko kwena maundu maingi no ni wega tondu niku ndarikirie training na ndarikia training na ndie ndakuheka rugano ka mundu wanyonete ngiaka na mwaki atia ndohete hau na kenya vengeithia ndoya no macio na mangi maingi no tu by the way ri hebu kugora nyandikite maundu macio mothe no tugioka Nairobi ri ni handu riragira no rionekari maundu maingi ona ni nguririkana no rirethwo gwiciria gatagati ga guthama gutiri kurabangika ni gugubangika makiria na he mundu wanyonire ngiaka na mwaki uthio wakwo turia muso netwa giakana na mundu ucio ne mundu wari muhonoku no ngwiraga kuga kuhonoka Saimo ri niguo ti shara tosha ya kuga wi muhonoku na ati Ngai angiuka to muthi ndungitigira no umbuke aca kuhonoka na uthingu ni indo igire tofauti na andu othe ni ahonoku Saimo ona andu aria mekira buti ahonoku uraigwa mainaga nyimbo ciekirwo makarira by the way mariraga maithori ukaigwa we ndanathikiriria handu njari ngienda kumenya nyimbo ciekirwo kirabu cia Ngai uguo uria ringi witagwo kamucemanio ringi wikarite handu na arikirire nginya agaturia maru bas na no muhonoku niguo arakirira Ngai koguo uhonokio no thingu ri ni indo igire tofauti nikituma mundu kanua gake karumane na ni muhonoku agatwandikira media karumanaga no sande ari kanitha-ini akanyakanyete wega muno guo ni muhonoku koguo uhonokio tigwo kaingira matu-ini ni uthingu no theru igatongoria mundu icio ni citongora igatongoria mundu no wanjiro wokovu aca tuage Bible gathoma verse imwe aca no kahota kurumana nayo wauma na hau nja mundu akuria na no nginya undu ungi Saimo ona gwitigira Ngai ri ti andu othe mahetwo kiheo kiu niguo Ngai ni getho mumenye wega no mwitigire ri no nginya korwo he karugendo muthiete nake ukamenya uyu toria Musa amwitire no ni ndamenya we wi muragani ni Musa ni amenyete uyu ni muragani Musa nake waja wewe muragani we gato niguo tondu niyo hitho ciake na no ona henda rigitha mathani ugakirigithania mwirire ni ukona ni kuo kuria no ndukaingira na ndu mathakaga na Ngai ucio Saimo ucio ni urathaka nake
Riu ri na gukire maundu maingi muno muhuro wa riua niguo matumaga tuikare tukitharithagia na tugikuhagiriria Ngai na tukiraga Ngai riu ha ndingihota o nikio omothe rucini ni nyuma na ihinda rithaka muno na Ngai ni tukwaragia na Ngai okay riega no kweho ndi muraiguaga ihinda riega riake na Ngai niguo na riuma ihinda riega riakwa na Ngai ria kwaraniria na Ngai no ne kuri maundu maingi muno Ngai anjirire na ndona ti theru ri ni turabatara gukuhiriria Ngai Saimo niguo na guthina mbere na gwitherithia na ndigugoca Ngai tondu platform ino yaku uhete niguo ni cenjetie andu okondu niguo ngwiraga kanitha-ini ndina andu mendagia mwiri na matirendia okay ono ngejiraga athiaga oriri mathogora na mundu mbeca akanyora ndahutuka mbere yake haya akatigwo horo cia agacoka na akarikia uguo niguo ohorirwo kombo-ini wa kwiendia niguo koguo ndukune tari wira muhuthu uyu niguo na ti wira ati no nginya uhote kuoera mundu o wothe thimu tari mundu wi Kenya ri na niguo Saimo tutangathire haha uria meguka niguo tamaka matiganagira matari marahura na turamatangathira wega muno haha Ruiru haha tu wakinya Ruiru town woe tukari twa guthie prison niguo ucukire stage ya Hilton niguo Saimo we nene wira waigua ndu mai complain tutiro ya thimu ri woete nginya ukaigua no nginya ne wira no me kuri andu ngi for example thaici ni thondekete arata na ngathondeka twana niguo ni thondekete twana tariu he muthuri Saimo twageire ndugu urathimwo muno niguo ahurira thimu akirira muno ngona ningi maka ngimuria niki kirakuriria akinjenda kuona ndaigua ne ndagia na muciari ari kuria Itali niguo ne ndagia na muciari kimuria wagea na muciari ni ndagia muciari wa kiroho na wa mwiri niguo tondu mami ndari hori we ni we ndetaga mami na nigetho menye we mami apostoli tathie kuri fundi wa kure gutumagira nguo no ni nguo ndari na ha hende wengi ndagurirwo ni muthuri ucio iria wera we smart na tugathie handu tukirwo ningi smart muno niguo ndirenda gukwira atiriri koguo ri tutikumaka tondu thabari no ri Jesu onake we mwenyewe ndaturirie ati andu othe ni aratake na ngi aca tondu ni process niguo tondu no hore thimu mothe ukora na ni de busy taru na mathiko ma coco ogwika atia ni urenda kuhoya ni urenda kwaria na Ngai tondu ningi naguo kanitha Saimo ndugika naguo te kuhoya ni ukuhofanirio ni ukuhotwo ni thabari riu koguo ri we wahura thimu wigue ona mweri ndino uyu ri ndukanoge ni kuhura tondu ringi ri taru mundu ngihura akanjatiri apostle thimu yaku hurite mweri ona ndimeraga na riria hura taru wahura atuge ahura thata ici ne guoya niguo ndingioya ndi haha no kuri hindi akuhura ukaigua ukirwo ni mwathani oya thimu iyo woya thimu iyo akakwira ngwethete mweri mugima ngamwa ni wega tondu akuire ngoro na ihinda ni riake no niki ngwenda gukwira uguo niguo Saimo mwathani akurutaga ciugo ici hindi ya twambiriirie thabari ino ri niguo Ngai akare mundu ona thaa ici ni utari uranyona niguo thaa ici no riria rinyona rigua ai ucio ni ndimwitaga mami ni ma ucio ngumutua murata wa kuri na ndu matwikite arata kuri matwikite ciana ciakwa na ningenaga muno tondu ki Saimo hindi ya Ngai anjitire ndakuria njirire atia aria mwete moko na iguru ni akinyerere na aria maikarite uguo ti akinyerere kou ni kuga atia ni kuri mundu tari uranyona Saimo na riria rinyona riuga kana ri athimo mweri mugima ucio ni we ndirenda niguo yes mambo cio ya stress athi wata kwihema stress aca tondu uhoro uyu ni uhoro muhuthu muno na ni uhoro mwega umuthi tukwenda kwari uhoro wa kiugo kia Ngai umuthi ndiraigua ni nguhunjia umuthi niguo
todo hado inge majite atiriri hida ni ngometi oguo nyendaga gwikira YouTube hau oguo ngaiguaga niguo ikindathima na ngongera volume ngakoma hau gite-ini hunjirio apostle kota ngituhunjiria undu wa keri umuthi tukwa tuhuti horo wa Ibrahimu hanini andu amatigecire turagia horo wa maheni niguo undu ucio ngi Simon ne ngwenda kwira andu a maundu cia mairia Ngai athiete agikaga tondu nai ni cingegetie amen yeah kandi yatekite maundu Simon manene niguo maundu mega watu hata ongei Kikuyu lakini tumepelekana na wao hata wako hapa kanisani Loiro wamekuja vijana wa Masai na saa hii wanatuangalia wanaenda sasa USA wamepita kila kitu visa wako nazo na mwelio wa kanana ni malathi niguo nginya mathai ni malathi na ni malathi reu ni matoretie ndimekite deliverance niguo yani thabari njega no thabari ya mundu wa kurukuru ucio tugwika atia ariu ri ucio riu ona nijua ni njika example na thibitari ni thibitari ndungithi kuharakisha ndagitari bas muri etho theca cindano haha one abo he dawa ya hari natio process akamenya thina waku ni uriku riu ungithi henda gitari ngwe ndurenda gufuata maundu maria arakwira ri tondu thibitari ni nyingi ri thia gengi bas wagithie wakera shoti kati ta muthuri wakeheo dawa okue ri bas ni waruga ciugo iria mwathani akonjiraga rucini ndakwa tubona ihinda riega muno na Ngai na mwathani njira atiriri ndukamake ninyonete wira uria urutite ndungata yakwa Apostle Mirigatini niguo na niwe oheire muciama yaringite niwe undariirie riu twandu 500 maringeirwo ciama Simon miturire cenjetie icenjetie niguo ai Mungu amefurahi niguo na nie ngere nwari noigwo mundu mwana kinanda njoya kuthimo nguo ya 20,000 mirongo Apostle ubaga nini na kai kwa Ngai ni kwega ni kwega muno Simon ndirathire kundu muthuru wakwa randura ndiramwatite tuthi tukerorera na guku Silamui tondu he kindu ndiraigua thiini wakwa tondu ndireraga Ngai atiriri kwi hindi ukundwara niguo nginya andu aria manyuaga njohi matangikinyirika Simoni muthenya uria Ngai akundathima nyambie makurusedi ndigetie speaker ta inyoguo ti nyingi inyatu na ipo no hote kungurira imwe ona itire na goro igire ni cia 70 na igine cia 35 tunini niguo ni ndigetie speaker ta inya Simon niguo na he muthuri nake murata wakwa onjireire generator na urathimwo muno ni wathuri no mareka maundu me mundu revio athuri oria tu athuri mahunjagia tumia makamarora na wathuri mu support ministry no Apostle Mirigatini tondu ni ndio mamu wanyu the sister yaku na ndirateithia andu wira wakwa munene ri Simon ni wa guteithia andu mioria ukete Simon ni ndio ingikwira ati niguo tondu ni kuri Ngai matu-ini mwathani akundirikanagia hindi yo tukwaragia nake ri akanjira mawira maria marutikite niguo na ni tondu ni ndugire ndara mari ndureke ngeithia andu aya nduramageithia tondu naguo horori ono gutherukaga koguo no nginya muka understand niguo ni ndimwendete muno niguo nende na murata wakwa thiete kuria Canada gucera aringeirwo kiama nenge ndirakugeithia muno yarakenire muno ui de bururi wogeni ndenda gwa gukuigua nikio ndacoka ni njui ni akenete
na geithia ratakwa ingi aria me Kenya na aria me kuria diaspora na ndimwira ndimwendete na ndimwendete muno na we atwikete murata wakwa Ngai akurathime we na we atwikete mwana wakwa Ngai akurathime inyuothe no nginya Ngai amuhotanire na we urahura thimu ukaigua ndiroyo no ikuoyo ihinda riria riagiriire koguo ndimwendete na Ngai witu amwike wega undu rio ngi kwira ni atiriri muthikiriria waigua ndumiriri ino ri kinyagirio ucio ngi ona to nginya hure thimu ona no support nginya wira wa Ngai tondu wira uyu andu mahonoka Simon ngukwiraga ni ndirari kurora slums ndiraigua ndina murigo muno wa gutwara makrusade na ku na kwariria andu acio kiugo kia muoyo tondu ne ndeka hinya ucio cenjagia andu ndanaikara na atumia manyuaga njohi ndaikarania nao magatiga ndanaikara na andu mekaga maundu moru muno ndaikarania nao magatiga ndanaikara na andu matagiaga athuri ukaigua ni merirwo riu maingire nginya ciama cia single mothers na tugaikara nao tugaikara mundu mwaka wake ria kagia mucie teciragia ni magukuhe horo kuri uthaya tutirathie ni magukuhe horo kuri uthaya koguo kiheo kiu hetwo ri ndireraga mwathani ambie kuririkana andu acio itondu mundu cia koragwo hetwo na ndemenyaga Simon na ndetaukagwo ona ndoya thire atia ku itondu mundu mugima Simon na andu marendia nginya meloni mageka maundu ri uyu nake wa tuire maisha make ni tuhuri nake niki eti kuoho uginake no kwirwerirwo ndugatherema agithie gwikinyanira uguo niguo na nekio ngwiraga muthikiriria platform na ihinda riri hetwo ni Ngai ri niria ki niria we Kenya ndirona andu aria mende ciana nja arokosa de mutoni agicoka mundu ucio ukamwiguira tha toni akwendete guthomwo na sadi gatoinya no ni athie tondu uguo niguo rihite ndege ya guthii na gucoka njugi atiriri wewe Kenya ri Simon hari mutumia ugenagia muno ajiraga atiriri niye ni nguriha thogora ni nguriha thogora akaga roiro Wednesday agathio thaya ati nigetha ari he thogora ajiraga ni nguriha thogora tondu ndirakoma na ndirakomaga koguo ni araigua atiriri he maundu mangi mega mahaririirio ni Ngai na njugi atiriri Simon ndikane tondu Kristo matiui noi ari ndura mathia kwago ni moi eragwa cokere na agacoka akerwo wiki ino engi uke tuongerere hinya wiki ino engi uke tuongerere hinya nogoka na kina nagoka ewe ngi akerwo atiriri riu retirageria o wiki igiri ugoka niguo Simon ngwenda gukwira atiriri ni gwiciria kuri Ngai andu ria njitire na ndiracokia na ndigua ngiuga ni ndire wa andu othe njugaga uguo niki tondu ungikona mundu Simon murendwo muthie rugendo rumwe na ngararire mutingithie very true he madam umaga na ikuru na madam ucio endagia njohi na ndumete cecere wethereme niki Simon ndungiuraga mundu rori mwe kana ku hinga wira ucio tone wa njohi dramakire muno ena wiki thathatu uthaya okaga kuma na ikuru okaga Wednesday no agatiririe mwe agoka makaga mari acio ona mamenyanire ku no na ikuru ni andu ta 10 mokaga kuma na ikuru magoka o thaya niguo magatireria wiki imwe anana makiremwo ni thabari nturanyitana anana eri magitoria nikyo ndirakwira atiriri ndungitirwa andu othe ni Ngai niguo eri matoririe ri niyo marahaga woira Wednesday kuri uthaya taimwe uria wao acio eri maugiria atiriri eri ni marahire woira niyo moma ndamerire niyo matoni akura ihuri niyo mekumireria andu mamere utungata wa apostle Mary niki kana magiuga ni atia uhoro waguo kengwire Simon niguo uyu wadagia kirafu ri ndagia mukawa na kirafu hamwe ndimwendete muno arare muhenju uguo takarorigi
kindu kia mbere uromuona umuthi ena riri Ngai amuongereire nyama na kagia riri mundu atwacemanĩtie nake tiwe riu ni mundu ungi niguo ngikimwa taumira umirerie mutumia we na ngarari ndaona tangiona Ngai tondu ugani njururite muno ngikimwira niire kuu ururite gutini ndukatiro kinte wa kurura niguo ni ukuhota gukindiria uria ndirakwira oko we wa kuneneri ni ukuwika kamucemanie ugoka mweri rita rimwe kana ugatiriria Wednesday mwe kana Sunday mwe mutumia ucio ni wa mutarire keigwa Saimo amwirire tikuona nyonete Ngai ni kumuona na ngamuhutia mutumia ucio niguo tondu nigethoke amiri andikite afutete andu agatigia mundu ucio umwe wira-ini wake tondu kona yoka ri thindeke ni mawira kwehuhiriria ri arutaga wira na mundu ucio thaici turaria nawe ena andu acio awira atandatu what tikanirona niguo nikiunaga Saimo andu aya una makiandika sarakasi ni andu aria maturite morurite Saimo tondu ni ndigwiciria kuri mundu uri waikara ame mweri umwe ucio umwe akira kuona Ngai niguo umwe ai umwe niguo na ndimeraga wega Ngai areka undu ekaga arutaga wira meri 3 6 meri 9 mwaka no na andu atomba ndirakwenda ni guthondeka itonga we ngojea ni ndi wa mbere hau tutia au ndenda kuriganira mwathani arotuma wa mukire theine wa reto ria ona andu akuigithia guku gwaku ri ni marehwo ni Ngai ukawendie kire urendia utangathe indo ciaku guku tondu nie ni njui platform ino yaku Saimo andu ni mathikagiriria niguo mutumia ucio ri ke urauga ndukurathimwo mutumia tocio nete Ngai tajira ai twe kurathimwo atia tutingiakora ai kai wira uciakire wira Saimo ndararugamaga mbere ya andu umuthi ni undu wa kuona Ngai uria utaga wira ararugama mbere ya andu wega muno undu ucio kangenia riu ndiramakire irari wiki ya gatandatu arerwo ni Ngai atiriri na mwathani process-ini ya gugucenjeria kwendia njohi ati tondu Ngai ndatengagira o kahora araiza kakibia tondu mundu ucio ngimwira ku ni mwatigana na haria gutigarire ri auga neke ngakue na kuo Ngai athiaga kahora mundu na ngioka gwaku Saimo akinywa njohi katari gwitu kanitha-ini ndungimwira tiga njohi yoku hinya ucio wa Ngai niguo mucenjagia ukamucenjia ona ikunira ona ndukagiria thie kuria rathie kuhura umarayo ucio hinya wa Ngai niguo mucenjagia na kiundu kiu agathie akaigua ndirenda tondu ndakwandike na wira makirikuo mutumia ucio niguo maundu maria keirwo ni Ngai riu areraga andu atiriri ai tikwendia tiki ni kuhutia Ngai na kumuona Ngai wa apostle na maitho ni nyendagia ngongerera andu ni ngarathimwo na ngenda Ngai endete nginya Ngai umuthi uyu riu koguo ri haya ucio ngi nake mokaga nake ri ona negwiciria andu aingi ni mathomete status ciakwa cia WhatsApp ni monete njikirite horo ucio andikite atiriri ati we aratuire aturaga ahoete mbeca cia kuriha nyumba miaka yake yothe aturite ahoire ciana irio na aturite nginya mwana wake ni taroho tari mwega cukuru boarding ndahunaga undu ria tuthaketie ri ni ati mwana wake atuirwo prefect wa kuria kwa irio headmaster wako icio tarahunaga icio andikite kwanja andikite rugano ru wega koguo ndu mathomaga WhatsApp niguo riu agakiandika kauga atiriri rejection iria arari nayo ri na by the way onani ai ona ira jugite uyu ngamuhora ani ta wikinya ni uria ahanaga kumbe daimono tondu wa roho wa rejection ri na ciari ni mamuteire ri riu kiundu kiu kia munyita ri daimono ni ciahotire ku access mwiri wake koguo imuhuthagira no umuthi uturaria nawe ri Wednesday ariraga maithori ohoretwo ni Ngai Saimo ndirakuria atiriri
nake mundu uyu utwandikagira nganekire atia ngahunjia mekaga ri ucio turi oraini imwe kweli laini iriku ngwiciria andu Simon ni tondu wa kurura niho hena thina no wona andu maikara wega na Ngai ni ndirona gitumi Simon kia andu kwa gucinyirio muturire ni Ngai na hari kindu kingi njuragia andu hari undu umwe njuragia andu angikorwo wahirwo waciarwo ri tondu kuri andu mohagwo maciarwo kauma ndoguo ona turainirwo guo twana hau niho tuhagirwo tarumie kakwa gatinyuagirwo cai twana aca gaticugagio nda ngiye kirega mwana indo ciake Ngai arehaga mwana na indo ciake no ngeno cireginya twana 10 na twina thina tia kumaka no kwacio ni waitonga ciaku cia rucio niguo hakara cogerio guo ri ninde kuhe karugano kamwe ka mwana wakwa wo kwenda gucugio ni atumia ngakahe tha ici nguhe tha ici andu a gukarariria neke tugikahe ne tha ici niguo hende mwe mwana wakwa ri ni ndamucerire Nairobi na gugituika nituguthie gicagi mwana ka cugio itheti atumia magetagwo moke macogia ki mwana no ni ndainukari hindi no atumia maroka riu mokaga ringi ana ringi atano no ni hokiri atumia igana itakariganirwo na Ngai ni mwega Simon Ngai angikwenda gutiri ungiguthura ucio nake ari murathime akina ru tondu riu riri mwana aracogio guo ri ni ndari ngwataniro no kwa uria Ngai arutaga wira wake ndungihota kumenya tondu ni ndathire ni ndakanyirite nyumba ira mwana akomete no atumia ni mokire makiheo cai makiheo irio riu meteire moke marutirwo mwana na nikio njiraga andu atiriri kumenya Ngai ri ni tofauti no uria we wiciragia ni tofauti no uria Ngai ni wotugitagira kwe mogwati mothe na mauru mothe na micoro yothe ya ngoma tondu Simon tikuga tondu wahonoka ndukugerio tondu hau ni wa Kristo magwete magwete igeranio biu tondu reci toni ahonoka ri ndakugerio ndu ndakugerio niguo uhonokio ni thabari very true ni thabari na ni thabari ya guthie kwa Ngai no tukirio guku thi tutige kuraguranirio riu ni ri ngikihurirwo thimu ngirwo atiriri hiu hai atumia aria ni mokera atumia aria mokire kuona mwana na maundu ni mothe ni mekite no mwana matione twari ngwataniro-ini niguo na ngiuka hiuhite muno Simon no nie Ngai nyendete nie ko mundu ria ngandika ibuku ri ndu ni makamenya Ngai kwenda mundu ni kuga atia niguo ni ndathire handu ha guthie ndutete mwana ri ndiahingurire kuburi ndokirio metha-ini tondu mari metha-ini gwa ciari tondu mwana thiini ena riu gwakwa kuria ndakomaga riu no ni hingite na kubu ni akomaga muno ni agakomaga mathaa meri matatu koguo ni ndamenyaga ni ngukorwo thite ngwataniro na ngacoka riu atumia aya moka ri makiuga mwana tigitonete mwana ni tunengerwo mwana no kwa bahati ni ndauma ngwataniro ri ndiokire thiete kuri mwana ndokire nyingirite kuri andu ariku kuri andu aya niguo ngikimageithia muri okuo wega we ni wetagwo ng'ina ng'ania ni nie riu weri riu ni maroria nake Ngai tondu nenda guthondeka micoro yake ri waigua Ngai uria ri mwega ri ndoire gete ndambire guikara thi hau mari ni ndieherire ngiwatirire he mwana ngamera na kitumenyane na atumia ya kwasa kumbe ni kiundu kia Ngai niguo gikimena riu ri mwato ndwari toro no nginyambe ngimumenye makirekia kuhe horo wao Simon ri riu marenda wambe mamenye riu
na ni ndire na mbede mamenye no marenda ndutemwa urute mwana Ngai oro rimwe na ndiwe kana andu ni metikagia uhoro ucaimo otho ni tunete afuase ingi muno maretikia Ngai na ni tondu wa rugano ruru ri na marathimwo ni Ngai ri na ni wega rugano tukuheaga ndigetha umenye Ngai ari kuo niguo ti tondu wa maundu mangi umenye Ngai ari kuo no tukae kuhenio o ati uheagwo ngano cia ngoma ugeciria no ngoma wikuo Ngai ari kuo Jesu ari kuo na roho mutheru ari kuo na araika mari okuo amen na Ngai ucio ri niwo tuteithagia tone andeithirie mwana wakwa hindi yo to ne ngukira uria gwathire riu gwathire atiriri Saimo ndakinyira handu ndorete atumia acio ri mari atumia atungu na atumia acio ni makinyire handu makitukiria na oguo nie Saimo mutumia mutungu muno ri ngeti mutungu muno mutungu muno mutungu muno mutungu na mutungu ne mundu mutungu mundu okera mutungu tanio maita meti mutungu ne mutungu ne mutungu Saimo wetikie kanorege nikyo njiraga andu aya atiriri andu wetikie kanore wetikie kanore ni ndirakuhe horo tondu ni maundu maya ndanagera thiini wamo niguo Saimo ndonaga mutumia uyu mwo akoyo hari ikarete giteini ngona arugamite haria uyu mutungu no ni ndiramuona haha ikarete ni kiroho yani kiu ni gitago kiroho ngona arutwo hau akarugamio mbere yakwa riu ni ndendire kumenya atiriri tondu mutumia uri ungi ndaroyu ri uyu ndirarugamirio mbere-ini yakwa ri ndiwe kana uri wakire uguo kona ta mundu ahutuka mbere-ini yaku uguo niguo ikora maundu macio makoragwo ku niguo no ngiona mundu ahutukio mbere-ini ciaku na ndu ikarete uguo ri ukona maundu maingi bururi wa kiroho mundu coka kumenya mona thutha-ini amona thutha-ini na ndute mundu uyu nona riu niri niguo ndendire kumenya kwa nini arugamio niki koguo haha ondikara training hendo yari nini muno ndi na kiroho kingi ya gutaukwo maundu no ndeihuriirie uyu mutumia ti mwega ene nego ihureria kumbe nake shosho wa mwana uyu nake arauga atiriri shosho wa mwana woi tungimwira mutumia ni murogire riu mamwanyu riu shosho wa kana gaka ndarakiuga atiriri manginjira mwana uyu mutumia ni murogire ingi makua atia no ni arahoya na ngoro atiriri woi Ngai na ari kwamenya ndeto ici ndakarute mwanai tondu nake ithe wa uyu muthuri uyu ri nake ni muhiu muno no aratia mwana gwetia kari ki maitu mwana ikaririo rehe mwana ndauga nekire ndireka ndake gakome hanini nekene safisha bila kula ogiokerio kula Ibrahim we ne safisha bile necio cirariga kuria ciambire guthie niguo no riu ndirarigwa atiriri gwekatia Saimo niguo mwana ni arendwo arutwo no mutumia ni ndaukirwo ti mwega ndingimuru kabaikare na kuu thiini no na naguo riu mutheri ukumwekatia atakena kiroho Saimo reciria andu aingi turariria ni mari kiroho ona takiuĩ kana ni mũroge kana ti mũroge ona takiuĩ thũ yake ni warugagira nguku Saimo andu ri uhoro wa kiroho ai hakire muthuri ungi wirite kuhunjiria ndiye kana kwariria andu amerage ndukaroke morning glory ngakirigwa atiriri ndungi mundu karoke morning glory iyo ni passion yake akwenda kwamba kuhe Ngai ya kwamba kwaria na Ngai acokia thie wira amwira ugo niki kunana kiri mutongu na utongo ucio no kiria ahetwo ni Ngai ni hagia tondu ni njugaga atiriri nona Ngai agwikire maundu ni ukoragwo nginya na gwitigira Ngai na discipline ya kanua riu ri maundu macio nginya kunjiraga ungihoya muthi anja ni murakaru ati he mundu wiraga andu matikaroke kwaria nani ni mathani ukunjiraga ndamwira ni ndokire gwaku mbere athiite kuhanga ri ni ndokire gwaku mwathani tondu
ndungire kwandu mukagira utuku tha kenda kwandu mukagira tha kwaria na Ngai to ni mwega no yo to yo horo wake ri ndukikinjira ndigane nake nima ni ndukunyenderia guoya we korenda ngoma no renda njuko no renda ikara na indo icio ni ciaku niguo na ni uko Ngai wakwa ni ndiramwenda Saimuri kwa nini unizuirie ungikingiriria niki tondu ni ni njoi Ngai yo Saimo ngwira tukandika ibuku ri rigathomagwo kaigwa chapter itirathoma na nitukondo turiandike nitukuliandika mwaka uyu ri ukiuga uthire ri nyene njui Ngai nyakuruta wira wake tondu ngwiraga naguo gutengera niguo kunaga ikwa ni ndete maundu maihenya tondu ni njui Ngai wakwa wega na ngwirire mundu ari kumenya Ngai wake wega ndakoragwo na pressure acha mission yakwa ri ni kuohora andu ni guteithia andu ona ibuku tukandika tutikandika ni undu wa kindu kingi ucio twahota guthie nginya ari okundu kuraihu takiri athoma gwa kauga kweli kwe Ngai niguo kweli Ngai ekago niguo na lego akimagathoma kauga Ngai maundu ni ta maheni maundu ni ta mama ula kya gwitikira tiwe mutumia ungenagia muno ugaga atiriri ate letwo kotiria kuri riragwetwo ri tigana na rio tigandeto ucio ndimwende mathaa mao ni ndimwete kanitha-ini aringithie ru enda kuriho ari ni ndainire kuguoria ucio ri ngigwa ndanjui no ndamuhurire thimu ngimwira matha Ngai akurathime ni uguorio niguo okoro tiria kurira kairwo ni taberera iguithia ruo andu ametire Jesu ni ndimwetaga maigana Jesu ti baba wanyu Jesu ti mamu wanyu Jesu ni mwega Saimo ritwa riu wa mumenye wega niguo ni tondu ndimwendaga ni riri Jesu niguo na Ngai na roho andu acio atatu niguo na wongerere araika Ngai na jeshi angi etagwo jeshi iria tuteithagiriria mbara iria tumagwo mundu ucio ndakora magi nduru hahe ucio na Saimo maundu mane turugire maingi mundu na ne ndororire ndauga ndu tarora iwega kana Saimo ndire ndakuhe horo wa magi ne ndikuhe magi jeshi ya Ngai etagwo magi maria woiguaga niguo maruaga mbara wa Kristo ungimenya Ngai uyu wega umenye ni Ngai uriku uri turatungata ri niguo ni Ngai mwega ndungitindo githinika niguo ndungitindo kiuga Ngai irathimo iragukororo hau irathimo wona wenda Ngai niguo rĩrĩa andu atiriri tunginya uthame kanitha yanyu niguo ukani nguohore na nguteithie uganage turugano wiragia andu ndohoreirwo kuna nima na ndirabatara nguigire moko guo ndirabatara uke o Sunday mwe haha Ruiru niguo ya Ruiru Hilton woigwo ria Ngai angika kana kurio thaya Wednesday ucemanie na Ngai ni kana gakwa ndahonokeirio Saimo na nere karugano karaihu ni gukaruta ndukethikiririe mwaraga nako mwana ri ari na neema ya gukomio ni Ngai gucia Jehova thia kamwira murio komakoma ngota hatega nigakomire mathaa maingĩ ona nĩ nyonaga ti kawaida mwana komete mathaa mana matano ri sio kawaida ni Ngai wariho ni Ngai Shavito ona tuhenanie mothe akiuga atiriri Vavoshi akiuga atiriri etha inyundo okone gwikiri atia Shavine ciagire hau niho ndathire ni ngimenya ni riu haha ni ngwihuria njuge kiugo niguo ngita mami ngimuria atiriri mutumia ni uhoro wake uyu wi mwendo uyu akitira kwendaga gujuria uguo ndatumia ni fani ngwendaga gujuria uguo ni murogi ona no komwa no ndagokira ringi ona no ko ni gikua rehe no muthe ndamenya ni torania gucokereria mathina mariku yani ri muthuri uyu ri ni agucoka arehere funjo mami twe hamwe ni ndanyita wanyita karugano amenya ni mamu warega mwana oke no wanyita riu ahena baba na mami no riu ayeriri
ena fujo no de na fujo toni amenyo ho no oyo ni ari komoyo ena keguoya kiri hogo kehithanetie no riri ngai nya kuruta wira niguo ni tondu favor nyendete ri ngimenya ni ni ngomwira life niguo na ni ngomwira njikurukite o ngurumo agetigwo kinegena ri ni ndamwetire ngimwira atiriri mutumia uria we mwena uria ri ni murogi no kire kurehe githina no ri wa mwira kahora tuli kahora no ni ndamwira kahora no ni ndakimwira horo uria we wama ndimwikiti twina kuria njare kundu kiugo ine nikuo ndiramuhera horo na wani mathe kae guthiri atia kae twinoke he mena fujo no ni maramenya kiria marehe niguo neke nguire maundu mangiri ni kurabatara mundu uhonokete uhonokio utari worimu amen uhonokio worimu ukerwo ukauga ni ukerwo b ukauga ni b ogwo nogwo mundu athiraga tondu uhonokio ti urimu niguo niere ndamwira ogwo ngimwate na ni ndikuhingura na mwana ndangeneano kuri murogi niguo chua ndanyonire ringi okienda macani-ini twikarire na kuu ithuothe tari ngutwathie kugira ithuothe ndatire kindu mwagira ni kurigwo tondu uyu nwane mwana ni meguthie twakorire matari kuo niguo riu ri tutanjira kono wa muneanire kono wa neanire muthuri uyu akinjira atiriri uka maitu tanjira atiriri umenyire na kiti mwega ni kwirwo kwiragwo no ti muru ngimwira nini nigukuruta riu kiroho kirio tari nakio niguo na nego muruta niguo tuonire kuu gwake nginya nyoka igiri Simon what ahendio ndari na kiheo kiu gia guthii gwika sarakasi icio ukona haria hena kindu kauga no ni ndatigire ndatigire ni ndikwenda kuhakwo giko ni ndikuhakwo giko toka rutenyo gakundu ikimuruma tiga koromo tate ginya riri andu macokire guthii kuiga ginya indo migunda agacithia kauga ni indo na niwe woigi riu ni ria ndaiguire uguo ngira ngai kiheo ri neke kirute nyongerera hinya wa kurutaga deliverance ndarekereria hinya wa ngai kanitha-ini Simon ndutigagia sarakasi ciothe kana cie migunda kana cieko niguo ngai thiage ku etinie ngai akiruta wira ona rero rujuga kuwa mbica yake uke nayo mahonete na nyambe ngumakie mutumia ndari uyu wa cancer wa Kenyatta ri ndari cancer ni muhonu ndari cancer ni muthime na maundu mothe ndari cancer niguo wow ndari ni thiru no ni aire ni muiretu wa mwari wa nyina akite maundu mothe akaruta magongona akarumirira kanitha ngai akurathime we toni uramenya no ndirari toni akinduragira niguo we unyitireire family yo na nginyo mamu wanyu akure ne cancer na andu ingi makwite ne cancer kwanyu no urahonokia ucio tata wanyu niguo ngai akurathime amen ndakwira ndari cancer ni ngai ucio ti ngai ni ngai kana ndiane ni tukiambata tukihingwa tukioya kana niguo ngora wacokire gugethie thutha miaka 10 thutha miaka teo ngwiraga ni ndire kindu heaga andwa yaku ategia gwiciria kana kurota niguo njaragia maundu maria nyonete na maria mekikite miaka yo ni yathira niguo training ndakiamberia muno riu no rito ya apostle apostle mere gata mine training dito muno ndathire niguo ni ngucoka thie prayer center tondu prayer center ndatumwo ni ngai tondu nyenda njika na riu gukua twatu akwa twere tondu ndina gwa gututiga ngethie na tuo ndaikara prayer center mwana prayer center yo arathimwo ni ngai ni hotire kundumenya agitaukwo mutumia uria kiheo kiria ari nakio ni kinene muno niguo no riu ri gwika
atia mwatha niguo oririe Ngai nigetha kiheo kire gitikore tondu uyu angiaga kumenywo kiheo kiu ni giguthira no ririkana ndire mwitikirie guitiririo maguta ni mundu ndiare mwitikirie na ndiare mwitikirie kuhoerwo ni mundu kuigirwo moko guo tondu already Ngai ni nyamu ndakwa Jehova nyamurire ni ndikurora nyamurire kuria Kangari ngwira rugano ruru ri ni rugano ruraihu niguo riu miaka ena yathirari ni ndakua kana gaka kanene gaka kenda guthukio na ndina kange kanini ndathi na tuo prayer center no ndungateria ya Ngai ri akiarerio ne Ngai ari ogo aikaraga oko prayer center ine ari na mucio wake oko prayer center na nenge mwekire maundu maingio no ko ndajowe no ni nderu mwathani ni nguthire nigetha akimenya mundu uria Ngai amwirire itireria maguta ni ndaiguire hwaini umwe ndatumanirwo me muhunjia ucio wa Ngai akiuga kaire ajita kaire tu kau kena twana twiriri ne tondu ni athanete cina cia kuiheagwo irio oko ciariaga oko ndio tikihingite riu no cina ndeiraria akiuga njitwo hwaini thie gwake nyumba na tondu ririkana training ino ti huthu ri niguo yani titandacikaga biu tondu ni maundu woniri uhinguriirwo bururi wa kiro wona maundu maingi kongo mundu aikaraga ta mundu ona utariku niguo gikingira gwake nyumba akinjira ndita kumenyoka history gaku kanini training ino wambiriirie ku tondu ni Ngai wanjira ni training wi thiini wayo ngikimwira nie training ino ndambiriirie ndikaire tugatu no ndire na mundu wa kunyita guoko nikio rugendo rwaraihire wakinya nginya miaka yo ndinao ni miaka 20 na onjira ni kaida kaigana atia akinjira riu ri ni ndira gwika maundu maingi tondero ni Ngai ni utigitie guku gwakwa thiko mugwanja koguo ni Ngai wakurehire guku ngimwira woi no ndu gwikite muru ngimwira guti ndu munjikite muru na ciana ni iraheo irio ndaugire ni iraheo irio na irae ni ciaheirwo ciacio cia gwithambira ngimwira maundu mothe guku ni tuonete mega niguo no onani ogwetu ni Ngai ndigetie thiko mugwanja onani ndigetie thiko mugwanja koguo no guikara guku na ciana ciakwa nginya ngirikie training saimo ku ni ku ndaruteirwo mwitio ni kindu kiuru mwitio we ni daimono nene muno ya ngoma mwitio ona mundu ari murathime saimo witie mwitio gwakwa ndindaga ngimera oguo gwakwa ndindaga tare rwimbo niguo woi mundu ndakae kwigua mundu ndagete uguo ni tarwimbo to ni njuwe ndonirio ari undu ari muru muno niguo riu ni ndake nioire maguta cuba nene we gukira ino akinjitiriria akinjira uguo niguo nderwo tunjike no ndinerwo nguigirire moko nderwo nguitiriria maguta akinjitiriria maguta njikarite ora uguo akinjira riu ri thie power room uthie uikare ku we wiki ciana ni ndathana riu kumagia riu woerwo ciana tondu no igua riu ni ambiriria kumaka kumbe watumetwo ni Ngai guku na nikio hindi uraria uhoro wa mundu ri tamba gwiciria uraria uhoro wao ndugakorwo uraria uhoro wa andu maitiriirio maguta kana ukororo ta Ngai tondu ari thiini wa mundu ucio ni wega gwiciragia tondu saimo okorwo ndui andu aingi mararia thina na marakua andu anini nikuo ta ndungata cia Ngai bas niguo marakua ni kuota ndungata cia magakua maria nini muno niguo riu ni ri thiko ici kumbe mugwanja ndigetie ri ni cia guthoma nderagwo ni Ngai oya giti uthi o haria giti ni o mundu akiingira saimo ndahea kana mutungatiri nderagwo ni Ngai ucio ni ahunjagia no mitugo yake no ucio nake ri ni mwega muno na ahunjagia wega muno no mwiteo tutire hamwe nake koguo ni ndaimono cimuhuthagira tondu kumbe o tundu twetwikaga tunini ri ni thomithagia ndindaga ngiariria nduguo na gwakwa ni undu cio munini uraguthinia ri ta witurure mbere ya Ngai kana tucie nawe niguo oko ni ndaimono ri oko ni undu uraigua ri
ta warie niguo nigetha ume thiini waku ndugatarirwo ari mehia okay nona tondu macio tukiraga nimo tutaragirwo ari mehia okay nona macio tukiraga aria niguo okay eposo nigwendaga ungorithie kina okia niguo tiga gukira tondu wona wakira ri ni umaga ugutura urugamaga mbere yaku na Ngai okay na niguo shaitani yaga kaundu kaigana atia uguo kau ni kwathia gutucuke kau ni kwaturagia iguru niguo wauga ni muhonoku na niguo ri mwitei niguo kai urauga ni muhonoku atia kai watigire gutwika Ngai kai watigire gutwika Ngai wa thingu no theru kai watigire kuigara tiri yaku yama shaitani aturaga uguo na makerere enya gucukaga koguo daimono ya mwitio saimona ya woiru na ya juku na ya mehe na sarakasi icio ciothe ri ne daimono njuru muno niguo riu ni ndonirio muthenya ucio o mundu na mutugo wake na no ngomakie ati mutumia ucio wa Ngai ahutukire mbeini cia Ngai akinjira ino ni ndungata yakwa nyendete muno niguo yani Ngai amutariirio thingwa kinjira uyu koni umuthi ndiroka uyu ni akikanywa na bururi waria memuoyo niguo ngimaka muno Ngai akinjira guku prayer center turi ni andu atari na ndika no prayer center ni kukuri andu aria sarakasi nyingi muno muno niguo nitona nathie uko mari he meragwo nginya kwahunjio kerwo andu matikarie mathikiririe Ngai ni hindi makwaria muno riu nona ni mahetirie magutarirwo thingu naki hatiri kengui ni hindi mahetitie muno ni thikuta ya aithiki ya gatano ugu kana ya kanari niho nguonio kiundu kiria ndirakwira kiria kia mwana ni ndonire kana gakwa Saimo o ta haria mwisho urona ni ndikaraga na giti handu rugongo niho ndahoyagira ndetwo ni Ngai thiku icio mugwanja twana twakwa turathaka ku nyeki-ini niguo ni ndonire kana gakwa gokite Saimo oguo turari oguo gokite magoro ne kionje gaikarite o tiki ni kionje na kutere mazaka ndikurikana maundu macio rimwe ri riu ni kioneki urona riu ni mwana uroka life ari kionje oguo roka oguo onjeire ku ni hoteta gukuhe uhoro ni ngirigwa atiriri ai o ti mwana wakwa tuma nake ari mwega atwikira kionje ku riu mwana okite na kuria ndi na ni kura ndirathie njuri kai eni okumireria hinya ucio ndari na hinya ta ucio akumiria hindi yo ni ndacokaga na thutha nake mwana no gukaroka na roka theketie ngimweta ngimuria fulani kwani wewe ni kiwete akana kagwa njokeria apana no kana kokete ndakwira ni kionje giukite uguo ngigwa ore mwendetwo ni Ngai akinjira atiriri eka mwana deliverance omurute roho ucio niguo okaga kuneo hindi iria komete wagire kumuneana koguo niguo atigirwo spirit nini niguo atigirwo kindu ile matitigire mbeca ni magaire kindu kinini koguo mwana wange kanene hari meragwo ni polio anga matathecirwo kana something like no ni spirit nire ngigwa ndekirwo hinya ni mwathani ngika mwana wakwa deliverance akirugama wega ni ndarerire muno ni ndarerire Saimo gutari warira niguo ndarerire ngirira Ngai ngimuria woi niguo njirire nwaririkana hindi iria nwaririkana hindi iria niguo oguo niguo mwana waku angiekiri koguo mwana akiuga ni okire gagagithi gwitwara ri kangiari konje na gwa githomo ti andu othe agwetekageria gwaku kama cogie mwana watha cigana yani ciringi 10,000 nicio cigukuria mwana ndu andu meka mathabu uguo kana kagakirwo cai huthire 2,000 heo 10 icio ni 8 shetani acidwe wacha mahesabu kama hiyo
eka mathabu mena mubango na mena mubango mwega ndio uretigire kuga hapo mathabu mena haki tuto mathabu twa na tatu nitwanyitana niguo ni ndamakire muno na nikiondu mariga gwatiriri kai apostle ngondu maju kai apostle betigirete ngai atia kai apostle bedete ngai ni Simon didete ngai ni tondu wa maundu maria ndanona maitho maya makwa uria ngai ekaga no uria ngika muthikiriria tiguo yo ngihota ni na hau hakimakia biu ngai maundu maria ekaga niguo ni ndahonokeirio mwana ogu Simon uririkana kare kana karukenge no riu ni okamia igana ena kumbe rohoya ni hende riu ri nikio ngwiraga tie guthaka na ndungata cia ngai tondu nduwe niki kiura thaka nakio niguo tiga ati tondu nirenda kwaria ati nigetha wone andu megukuraikira ati wandikage hau ati unaigino simu sasa we ogea cigana kone we ogea cigana niguo aria metetwo ne ngai ndemateithie gutire kundu turathie no nie ngamateithia uria wothe wombetwo nie ndimuteithie niguo kana horerwo moko-ini maya amen ona tidia akiurura akohorerwo moko-ini mariko macio o moko-ini maya niguo nigwenda gukwira atiriri Simon iyo ni experience ndagire na kiroho kinini muno de training no ngai arathime ndungateo ni ndiraigua ni ngoretwo ngirwo ni ngai thie ndware igongona ria gucokia ngatho ni ndumaga no ni njui ndoi ndiu no nigetha taukwo nigetha one mawira maria naruto nake ri ni nguthio rokwo nigetha ndimwire uyu ni mutumia wari gwaku na twana twiri niguo na ngai akihonokia na njira eno neno niguo ngoda kuga atiriri muthikiriria ni wega gwitigira ngai very true na gwitigira ngai ni kiambiriria kia umenyo niguo gwitigira ngai niguo na ungitigira ngai ndurabata utindio kimakia andu marauga atia angaki urabatara kumaka atiriri nie mwenyewe ri ni ndetigirite ngai niguo ni ndetigirite ngai niguo ni ndetigirite ngai niguo Simon ari undu ngigwenda kwira andu niguo ingioka Simon ndina cuba teno ya mairi ona goko gwaku ndanagura kanyamu niguo kanyamu kau ri ndarehe na ngoro emwe niguo no ndinde ngikwira ne ngureheire ona ni ro wanjuri horo wako ona ndiye kana wagurire ndire ndakagora ndakirutire wira ungi ni wakire muhiu muno ndona ona ndire ndaigua uri na ndingiuria kirathimo ri gikoragwo kihithitwo uguo vili-ini ndagurira ngai speaker niguo speaker enoke ithe wetu urenda gutumira speaker hunjie eno speaker tia kurio ndu speaker no iraria kana mutumia ucio riu ngimuteithia aca utindagi ukira andu wenda ota ni gwiragwo ni ngai atiriri ngihoya rucini tondu ndakwanyuma na mahinda mega muno na ngai niguo ate Biblia yugaga thiini wa kuguririo utuike muhoro niguo kana utuike muhiu nima wenda kuruta gicunjĩ gĩa 10 urute utagwiciria undu ungi niguo na wenda kuruta gutire mundu ungikuria ati matu ukoragwo twiri atire mundu ungikuria itiga gutire mundu ungikuria wenda kuruta urute wenda kuruta wewe ni kwenda guteithia apostle Mary Gatemi teithia tondu na tini urateithia ni ngai urateithia wira wake urutike niguo tondu twagia na njene jetayo turagurirwo ri gutire cruise njukegwatia tuthire korogosho twakora ati riu ku gutire angakire utweka twa mundu agutuhe thitima twakuhunjia ikihunjia haria Simon ri mundu cirathimetwo atia muno makiria ri aruma uguo ikiruma kiugo kiu mwathani arethiaga akona ino no wagurire ino no wagurire matawa ma nomo riu uguo niguo ngai arendu niguo na andu a ngai
ni makaga muno ni Kenyans aito tondu ni ukuona na he mutumia urete maithori muno Simon kurio okete gukuru iru nagoka gukuthaya ndamuteithira ni ndigiririkana ndamuteithirie ri no ni anjiraga okete othaya tene muno ngimuteithia akigura ngari akiona wira mwega akirathimwo muno no ndaigana kuririkana Apostle Mary ate athire kanitha wa muthuri mu Nigeria indo icio ikiambia guthira tondu ndamenyire atiriri kirathimo kiuma kia Jakubu niguo gitiuma kia Labani nona na hau niho andu mariganagira riu mutumia ucio riekire ri arathimo ni ariganeirwo nini no ni arathimirwo muno arokirie tari kindu arajiraga Apostle ona ngari no ramiona ni gukomba ndirakomba mbeca cia maguta ndiramuhoera ringi ni ndire githina ndira motona ndirwo ni ngeja kenjira muhoere ringi riri nirio ngumurora ndiramuho akije ndathire kanitha wa muthuri mu Nigeria riu hindi yo ri ni tondu gikuyu gitu ri gitiendaga kunyitirira mundu ucio akinyanire no nie no ndimurie nyitirira utungata wa mundu rari ruthiomi tondu ni gukaga undu agatuika mundu ucio niwe wina uteithio waku mundu ucio he mutumia na tugureheire iti arahoire muthuri wake kwenyihia uguo kwenyihia aramwira ni ndire na mbeca nawe nduri mbeca no ni ndakuria atiriri ithe wa ng'ania kutangihe ite ici 20 na itindo cireka guku mucii ungaire o 100 ndware kuria kwa Apostle Meto ni nyoneire Ngai uria ngwiraga muthuri wake ahutukaga kama ndangimugeithia miaka 7 miaka 7 amuhutukaga ariaga tauni na makomaga mundu rumu yake umuthe sande atwiraga tiga riu gukoma rumu riu nginya kanyama ni ndareherwo na hutukire aumetio thaya mahoya ati muthuri ahutukire gwake moria he ni ndireuga nive kweli ito ni heirio ngoma iyo yuma uthio-ini wake niguo mutumia ucio ndare mbeca no athirie kiona ni kigi gwake nyumba andu matiye guturia ciuria riu tawe wandikite hau ati kana korutie mbeca mutikuhoerwo ri urenda ugathiririo niki na gutiri mundu wa gukugathiriria ni andu igana Simon mokite guku kanitha-ini wa Ruiru matari kindu na tha ici na niyo tari umwe arathondeka juice na maginya machine ya igua juice ile nyuaga sande riu niwe undehagira niguo amepakite no niona he undu umwe wa Apostle na andu haha ri ni ndionaga ona hena thina tondu wa riri waugire atiriri we wina shirika aku niguo na andu aria metikirite gukurumirira haha ni mararumirira uria uramera one uyu woka kuga ndangihoerwo tari na mbeca ri aumana ndathi kwi muhunjia wake by the way riu ni hindi wa cira ni amwire riu ri ndi haha tondu wa riri o to riu atiri ndu mundu ndangiuma na kuu from nowhere riu ni ukwenda heo mukwanju tondu riri ndoka riu niguo thiete na mathina bas thie kwi muhunjia waku niguo ani waria wega riu no ni hota kwaria uguo no thomithetio ni pastor kuria tondu reke ngwire hena undu andu marwaga naguo niguo ugaga atiriri na andu ni mugaga taru he muhunjia ungi tuhunjagia nake haha witagwo Pastor CMG na ndia muno wukagwa ukanguhoere woko tari na mbia ni gukuhoera no altar for an altar bas nona uguo riu ri wiona wahoerwo tari kindu waga kuohoka ri ugutigwo kiburemu bas no mane ati na Ngai ni akuwi tondu Simon kuri mundu tari nginya nduru niguo kuri andu manoka he madamu mu na ni andu aria mathiko urathimo muno mathiko kuri othaya macushu niguo by the way twamuonire nginya gwa cushu umathika niguo agioka kanitha ri na gibao niguo rutaga woira tondu kiwe riu ni rutaga woira niguo omothe turaria ri kiama kiaringirwo muthuri wake ri akimuhe blot akimwandikithia undu atari ona tondu matikaranagia nyumba imwe nwanyita niguo na oe tondu no atumia akwandikithia mutumia uyu ungi andikithirie uyu haya eni niguo hinya wa mahoya tie gutuhe ng'ano ingi hinya wa mahoya
Oguo turaria muiretu wake uranyuaga ndawa cia kurebia na kiri kanitha-ini muiretu mwega muno niguo mwega na muiretu ona ngithione ciringi 100 no nginya riu ta 10 kiria gicunji no cio ni watho na ni watho nona niguo arona magegania maingi na maingi na jagutinda ngiuga tondu nginya muthuri ucio wa maregete ri ni akeire mwanake ukurua class 8 arajiraga sasa hii ni miujiza gani arajiraga apostle mwanake waku agurirwo itanda na makondro na ndo itarita ni ndi na tacio niguo ngamwira eni akire rungurwa nemeno no ana ne okaga Sunday school mwana na twina Sunday school njega muno wewe ndaga ciana cia kuithomithio niguo twina arimu ega muno akumathomithia na murathimu arimu Army of Christ niguo koguo ri ndare na kindu no riu ni ari niguo Ngai akiuga gwikira Saimo very true uga ndoe gwikira ni oe biu kaithe twambiririe na kindu tutiari mundu ndarbagiriria na kindu ambagiriria ona nguo cia kuhunja mundu athiaga hetwo ni Ngai uhetwo ni Ngai niguo wira Ngai niwe owe mushara uria gukureta riu turaruta ihinda riri tondu ni akenu mushara ni tukuheo ni Jesu na njira nene thiini wa ritwa ria Jesu koguo ngwenda kuga atiriri rugano riu ndaheana uguo nigetha riri andu mataũkuo na matige guthaka na uhoro wa Ngai ni ndahonokeirio mwana ni kwenda Ngai ti tondu wa kindu kingi ni kwenda Ngai na kumwathikira na kumwathikira na ndiye kana hutia hanini uhoro wa wiru no thiini wa Nehemia 2 tareke tuhutie uhoro ucio nigetha riri andu mamenye Biblia uhoro ucio wari okuo wari kuo ndi wambiriria aca uhoro wa wiru thank you na tuguthoma ibuku riri Saimo Sunday omuthi na Sunday nwe ngiroka nigetha turikie uhoro ucio niguo na tukuthoma Sunday 2 niki tondu ndenda guthomithia andu akristo matige kuigua guoya niguo tondu Simoni ni hetwo kiheo kia riri ndie ndaikara na mundu no mucirika no mwe tene kuma ndambirie kuhunjia muturire wake ugiikara uria wari ni ucenjagia aca niguo na niguthomithia na ona Nehemia ari na kiheo kiu ndenda guthomera tondu ngithoma uhoro wa Nehemia murango wa keriri niguo arero ari mbere ya muthamaki agituka githithi reke ndi mathomere hanini Nehemia 2 irauga atiriri na gwikinya atiriri ati mweri wa Nisani mwaka wa 20 iria Aritashashita akurirwo athamakite o hindi iria divei yari hariwe ri hatiari ngikira divei iyo nginengera muthamaki na riri mbere ya hindi iyo hatiari hindi ndanatuka githithi ndi hariwe nake muthamaki akinjuria atiriri utukite githithi niki na ndukire murwaru ni muthamaki wa muria muthikiriria akimuria atiri ni Nehemia urorio ni muthamaki utukite githithi niki na ndukire murwaru niguo niguo hinya uria ahunjia mahetwo ni Ngai muhunjia wona atukite githithi uguo rimwe ri ni gukuiguira tha tondu ndurataũkwo ni roho uria rutaga wira roho wa Ngai uria rutaga wira ari kuria arutaga wira ri andikitwo ni muthamaki no arerwo muthenya umwe riria aiguire rugano rwa Jerusalemu ruthingo rwa Jerusalemu ni ruithitio ri niguo nigutuka atukire githithi onako wari kwa muthamaki na kirega kuria irio na kunywa divei niguo arero atiriri ngikira muthamaki atiriri muthamaki wakwa urotura tene na tene kae githithi giakwa kingikiaga gutukane undu ki kuona ati itura ritu o kundu kuria mbira cia ababaire ni kiru ihoru ona ihingo ciario igacinwo na mwaki ikaninwo biu nake muthamaki akinjuria atiriri undu uria ungigenda kuhoya ni uriku tondu ucio ngikihoya Ngai wa iguru ngicoka ngira muthamaki atiriri angikorwo ni kuona ari wega muthamaki uyu na ni ndungata yaku
njitikirike niwe ri ndekiathie Juda ngire nginya itura riria riri mbirira cia baba niguo ngari yake nake muthamaki akinjuria atiriri na mutumia wa muthamaki agikorwo aikarite o hau hakuhe nake rugendo ruu rwaku ni rwa matuko maigana na ugagicoka ri muthamaki agikiona ati ni wega andekie thie na nie ngimwira na nie ngimwira ngimwira ihinda riria ngacoka ona ningi ngira muthamaki atiriri angikorwo ni ukuona ari wega we muthamaki reke heo marua ndwarire baruthi aria me murimo ucio ungi wa ruwi rwa Farati nigetha mareke hituke o nginya Juda ona uhe marua magutwara Asavu munene wa Kireti kia muthamaki nigetha ahe miti thondeke kihingo cia mirango ya nyumba iria yakitwo na hinya iria igwataine na nyumba ya Jehova ona undu wa ruthingo rwa itura riu ona undu wa nyumba iria gatonya nduri ndinda ukuruta maundu maria toy muthikiriria Nehemia atuka githithi ni kuigwa ruthingo rwa Jerusalemu ni rugwithitio ri na nikuo mbirira cia ababa ao ciari ri athire muthamaki agikimuria uguthie rugendo ruu matuko mai tondu koguo ari o mwende to nigetho rute wira wa kwa muthamaki nyumba kana wira uturutaga wa muthamaki wa thamaki kindu kia mbere Ngai akuheaga kwendekana niguo na undu uri ungi naguo hunjia manengeretwo muritu muno ni Ngai ni ndi umwe wa uri ne tuiguaga thina tondu ni nginya barabara saimo ni ndiragira mundu uguo ndamuona ngera Ngai hindi ria ngona mundu ucio ringi ngakorwo murathimite niguo okay wasamania na njira icio muno niguo wananjira ona wanathima andu anduthi muno na ti umwe ona Sunday na twaheagwo andu marathimagwo na ngari ngi ni Ngai emena ngari meragwo ni Ngai ni mukugia njega na aria matari ni makugia amen niki Nehemia ni kuigwa aiguire uiru ni kuoru ni kuona wira wa Ngai ni urathukio tanjira tirire Saimu ni andu igana turahunjiria hana matire marakuoko ni Ngai uria rutaga wira niguo ningi ukona mundu kwa murogia thiaga maita maingi ora kwahoteka na thi nyumba-ini ya Ngai athiaga rimwe akamba agaikara mieri ingiri na kwa murogi ndathia moko matheri ni nditigaga na kwa murogi ona ni haragiriria na kwa ndungata cia Ngai o iria njitiririe maguta ni Ngai cikare hakuhe nake hakuhe na gite-ini giake nigetha ciruta ciamukagira magongona ma Ngai nigetha Isaka mandiko marauga Jakubu na Isa ungithoma marugano ruothe ni ukuigwo nake ni etirie kindu kiega ari nigetha hote kurathima niguo kirathimo no we urenda kugera shortcut netio kararimika muno no ni ngwenda gukwira atiriri no igwa mutumia ucio urahonire cancer niguo ingikwira maundu maria mutumia ucio muiretu wake wa mwari wa nyina ekite ri no umake kansere nini rioguo niguo nginya marambia kuga ai madagitari ni marorete wega ndoe matiwe niki muiretu wa mwari wa nyina ekaga matiramenya niki gwathina matio kanona ni kuokaga niguo no ni twaro tondu gukuagwo mweri wa mugwanja niguo ne ndamurire gutire gikuo kirakuo tondu mundu athiaga thibitari mweri wa 6 agakuwa mugwanja koguo ni kindu moi okay ni marekete mathabu mao tondu gutuikaga neighbor niwo meka maundu macio no ngwenda gukwira atiriri kansa ni eiguite ni tondu wa mundu uyu kumenya guikanira ndungata cia Ngai ti ndo hau ukigana ng'ano no riri Biblia irauga uyu mundu ugwitwo Nehemia ri akihoya rutha akiambatirira agithie nginya kuria kwao nigetha agathondeke ruthingo ni ndumitwo ni Ngai Simon Njuki thondekere andu athingo no angiona matiui na tondu ndieteirwo inyue muri othe ri we uraigwa ni njiteirwo weri tetikira guikara uria wothe kungihotekeka no korwo we kuraihu muno Simon onire mutumia urutaga gicunje gia 10 morio uraninirwo TB ni ndironire ni ramwonire TB niguo iranino
ndagĩtarĩ arathima arauga nginya aca nĩ niĩ ngũmũhũra mbica ndute mbeca ciakwa ndagĩtarĩ ũrĩa wathimĩte ũrĩa wamũhũrĩte mbica arauga rĩu tiwe kũruta mbeca nĩguo nyina aramwĩrire reke niĩ ndute mbeca nĩgetha njĩkĩre ũira arahũra mbica arekĩra ũira TB nĩ thiru nĩguo eni ngai wakire ngai wakugia nginya mandagĩtarĩ nĩguo ndikwĩragwo na ndĩ mũtumia ngoretwo ngĩhoera nĩguo na mũtumia ũcio mwĩrĩtu wake nĩ ndagĩtarĩ nĩguo no nĩ aremwo akĩnjĩra apostle ndĩ ndagĩtarĩ no nĩ ngũkũrehera mami nĩguo rĩu nyina ũcio ndareheirwo rĩ harĩ mahututi rĩ ngai amũthondekire nĩguo koguo rĩ ngai ũyũ Simon nĩ areka maũndũ nĩguo na nikĩona Nehemia nĩ ũkũigua rũgano rũrũ ngĩrũthoma tũtakũrũthoma ruothe tondũ tũkarĩkĩrĩria haha nĩgetha ũigue ũhoro ũyũ nĩguo na mũthikĩrĩria igue ũhoro ũyũ no nĩ ngwendaga gũthoma haha kenda harauga atĩrĩrĩ 10 mũrango wa 2 rauga atĩrĩrĩ ibuku rĩa Nehemia na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati Mũholoni na Tobia Muamoni uthikiriria wega wi otindaga ukihahurwo ni andu maragia uru niho ndiragũthomera ũmũthĩ nigetha wikire ucamba ndohunjia na guoya na ndohunjia ukiinainaga na ndohunjia ukiragwo ndũgwĩka nawe ukauga ndũgwĩka aca thikiriria na rĩrĩ hĩndĩ ya Sanibalati Mũholoni na Tobia Muamoni ndungata yake maiguire ũhoro ũcio makĩigua ũru mũno nĩ ũndũ atĩ he mũndũ ũkĩte gũcaria he mũndũ ũkĩte gũcaria ũhoro wa kũguna ciana cia Isiraeli na igua ũhoro ũcio nĩguo Tobia na Tobia Muamoni na mũndũ ũgwĩtwo Sanibalati na mũndũ ũgwĩtwo na mũndũ ũgwĩtwo Tobia rĩ marerwo maiguire ũru mũno no ndĩrenda ũnyite kĩrĩa gĩatũmaga maigue ũru atĩ harĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai oke ahonokie ciana cia Isiraeli rĩu rĩ andũ acio ti devil worshipper andũ acio matirio gũkũ mĩtambo-inĩ nĩguo nĩ andũ acio wĩiru matirio kwa andũ a wĩiru na andũ a kũhũthia mono gĩka ũndũ acio nĩ andũ igana mekĩte ũguo reka alafu tuone harĩa gũthiĩ nĩ andũ acio no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩguo ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke na nĩ megwĩkĩka andũ aya Sanibalati aya mũndũ ũgwĩtwo Simoni marĩ nenda-inĩ cio kinyanĩria mathiaga mageka atĩrĩrĩ akandĩka kaũndũ haha nĩgetha thiabuasi nĩgetha mageria kũhũra maũndũ mega maũndũ marĩa me ma Ngai matingĩhũrĩka nĩ mũndũ na andĩka kaũndũ ga kũhũra ũndũ ũyũ ũreka na ndakũĩ ona rĩrĩa kuona ndanamba gũka gũtuĩrie kana kũria apostle ũhoro ũyũ rĩ ndũkĩrĩ mũnene mũno makutĩrĩ mazaka Sanibalati na Tobia marĩ kuo kuma tene nawe mũthikĩre nĩ ũmenye atĩrĩrĩ wĩ kũgirĩrĩrio kuona Ngai nĩ tondũ wa andũ gũkwĩra magongona matirutagwo nĩna to nginya marute no ndĩrenda gũkwĩra atĩ Ngai ndarĩ aga kuonekana nĩguo amen urute kana wage kuruta Ngai ndangĩaga kuonekana na matirutagwo nĩ andũ othe Simon nĩ twanĩra gũkũ YouTube aca ithe ti mũndũ mũragĩtwo na rũgendo agakũria te he mũtumia ũranjũririe apostle hĩndĩ ĩrĩa ngĩrokire rĩ nĩraugire he magongona matatoĩ ndĩramwĩra we ona werwo nĩ Ngai ndũkarute tondũ nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩothe ucio nĩ muohoke kuri njĩra pana njĩra nĩ ngũruta nĩguo niĩ njĩra nĩguo anja apostle tia kuga ndauga nĩ ngũruta nĩguo aranjĩrire aranja oheo wiki ĩmwe igĩrĩ nĩ ngũruta igongona rĩu na nĩguo Jehova nĩ kwenda karute tondũ nĩ mũhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Sanibalati na mũndũ ũgwĩtwo Tobia nĩguo matikagirie ũhunjia injiri amen matikagirie oke haha Simon kũhostia andũ a Ngai matikagirie tondũ we ndũ ũrĩa ũkenagia Ngai nĩguo gũkirĩrĩria haha thabarĩ no yakurĩrwo na mbura kũrĩa twanathi nĩguo
ndui niguo uri ukenagia Ngai niguo tondu ki uka ukarehe andu othe mundu ucemanĩtie na sarakasi akarehe sarakasi ciake nake mundu wa ugakumĩrĩria andu na kiugo kia Ngai nake agoka mundu nake ũturĩinĩtwo ũkareka nake itũrũre nĩgetha andu mamenye ũrĩa andũ igana mamenyete Ngai ningĩ ũguo tũraria niguo ningĩ urona athuri makĩrera maithori niĩ nĩ ndĩmonete niguo athuri niguo urona tumia makĩrera maithori akauga niĩ ndiũĩ niĩ nĩ kũingĩrĩ njũrũrĩte ngorũra aposto warĩkũ tondũ niĩ ndĩrahoneirio oro gwaku tondũ niĩ mũtumia ũngĩ mũgongo wake kũratuĩkĩte no athĩnjirwo ate anga ndiũĩ nĩkĩ kiumanĩte mahĩndĩ anga makauma harĩa maikaraga thaa ici aranjĩrire iyo aposto ũguo tũraria nawe ndĩ mũhonu nĩguo ni ndi muhonu niguo uria wa TB ni muhonu wagirie tuge tukyu ungitugiria atia kabe na hinya uri tugiria wiu who are you ugirie Ngai erwo ni ekite na ni ekite Simon niguo ekite maundu muthuri wa ndirakwiraga haya na ndirakwira he muthuri raheire broti haya haya he muthuri wonete Ngai athuri reke ngwire ngukuhe oro athuri angĩrĩ ndaririkana niguo he muthuri ndeheire taito uguo taito uguo muthuri mutumia wake ramwira niĩ ũrĩa twambĩirie kuona Ngai niguo tutire na mbeca gataito gakonoko tikagoro nĩ ka 300 oya taito ndageria kurega njo ndĩrenda kurega ndĩndegaga ngirega niĩ ajenya kuya haru Ngai ararega niguo aya iyo ndageririe kurega niguo muthuri ucio akĩnjĩra ngoka nayo nyitĩte tucirĩte niĩ na family yakwa yothe tukuhe taito wow taito niguo kwa Ngai nĩ kwega niguo nĩ kwega na nĩguo kutura kwagĩrĩte niguo niki uri ureka ri nĩ ngokofetie ndukofetie ni ndikofetie na ndikofagia no TV ndiragira mundu unjiraga we nginya ndwenda nginya ndeto cia mundu aca niguo na nina ndijwa kuhura mundu ono umwe haha niguo tondu ona Biblia thĩinĩ wa Mathayo 24 irauga atiriri niguo nĩ kuri andu wega Simon na nĩ kuri andu uyo kumagiria naki ona cioru ri ukumagiria naki ni uthite kwaganga ito tumuonaga wahunjia ri Simon tondu ifao ici cie guku jani mugaga kutoka wapi mugaga kutoka Zanzibar mugaga kutoka siji wapi marera andu nginya mathie cioro migunda ya andu urimu urarega gutuhe uhoro wa aganga niki niguo utuheage uhoro wa andu a Ngai ukerago ukire utuko thie mugunda wene uthie kahinda ni mayago uhoro maundu ma mautithetio nginya ngaringwo ni tha ona hakiri ngaringwo ni tha wewe ritwo ati nake riu athie enjaga ni atigirire ni athekia rira ku iyo ni imagine tajiro ungicemanio nawe niguo wi mukuru ucemanio nawe utuko imagine na nimekete guo hare mundu rahairio horo mundu wetete Ngai na mundu manjirie ndigukimagweta haha niguo tondu onirio dini imwe iturite hurite anabii na atumwo muno na andu a Ngai niguo no atwari oirwo ni Ngai agitwarwo nginya hau nginya kwao niguo riera-inĩ mena Ngai akionio nyina nĩ mũrogi na maundu mariekaga ondirio nginya thutha wa kioro agithikuria nĩ Ngai umukuĩte ũguo kĩndayaya magathie nginya kũruta kũgwetanĩko okwao mũciĩ mathire nginya okwao mũciĩ akĩrwo nĩ ũnjĩraga ndathime mamu wanyu na andũ anyu ũka agĩkuo nĩ Ngai atwarirwo nginya okwao magaikara rĩera-inĩ na Ngai akĩrwo niona mutumia ora niyo ni mami nekyo kire wona ura baga gwika okira agiukira nyina mbere athiete nginya kahinda ri ambaga guthie thutha wa nyumba thutha wa kioro agathikuria Ngai ciake agaciareria acoke ambĩrĩrie mawĩra make na niyo rauga akimu uguo riu Ngai amũragia Ngai amwĩrire nĩ ngũkũrathima no ndikarathima kwanyu
nyondo wa ngoma ici cigitwo muthenya umwe akirutanĩria gĩkora nyina akĩmwĩra mami nũ nĩ ndĩrokĩte gũkũ na Ngai tũrakuona wĩ kĩoro-inĩ thutha wĩna nguire ciaku ihana ũũ na ũũ ndarĩ amwarĩria nyina amũtũmĩra ũndũ hau amwarĩria ndangĩmwarĩria nginya ũmũthĩ koguo rĩ wetinda ũkĩhenio ũkĩragwo ĩ mahoya na arĩa marakwĩra rĩ ndũramenya mathiaga kũ Saimo bas nĩ ndamenyire thiri ici ini na ndũkanegerekanie na mũndũ one ndũramenya ng'ani yauma haha no kohe harĩa agĩraga tũmahinya twake we nawe ũthiĩ ũkome hau ona thoko icio na cikĩendio taũni kwĩ handũ ingĩthiĩ kũgoma oi karo oguo wehe kĩrĩa arahũthĩra nĩguo endie ni rĩu anyona oi karo oguo niĩ ndanaingĩra nginya maratũ Ngai atanahe ngari Saimo ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno Ngai ndaingagĩra maratũ andũ makaga nĩ tũgũkinya no kaĩ kũingĩrire ũũ nĩ ndai mũno cirearia thĩinĩ wa andũ nĩguo we nawe wĩhananie na mũndũ ta ũcio atĩ ũthiage ũkomete angĩ mararĩo nĩ arata Saimo arata mũndũ ndũngĩgũtua mũrata wako ũguo tondũ matirenda kuona ũgĩ succeed nĩguo ndenda kuona nginya ciana na nginya andũ a mũndũ ũsifikirie atĩ nginya ona andũ a mũndũ angĩona nĩehere nĩguo yereta gũthiĩ gũthikana ndamakire mũno kunje tũmĩrogi twĩhithaga thutha wa ngari ndoto ngari ndatigĩte mũndũ rĩ twaringaga ngari pa yaki ũthiũ haraga nĩ ũguo haya no nĩ kwari na mũndũ ngari nĩ ya mũndũ ũrĩa wothe mareka ũmwe ndamũhũrĩire thimũ tondũ ndĩ namba yake ngĩmwĩra haiya ngari ũkũmĩũragia kĩ rĩu rĩ reke ngũhe karũgano twĩ handũ twathiĩte rĩ mũkawa rĩ tũgapaki ngari mũndũ agoka akandĩka ngari-inĩ ya mũndũ ngari ĩyo rĩu agakĩandĩka ciugo njũru ngari ĩyo ĩrogwa na ngari ĩyo haragane haiya tuma nĩ twamakire mũno tondũ ngari ĩyo yarĩ na gĩko no ũrĩa ngari ĩyo kwari na rũkũngũ rĩu nĩ twamakire kĩenda kũmenya tũgĩthiĩ tũgĩkora kũndũ kũrĩ CCTV tũgĩthiĩ tũkĩrorerwo CCTV-inĩ nĩ mũrata wake wa hakuhĩ ũguo bas nĩ warĩ hakiugo na rĩu tũtirĩ atĩ tũtikũmũria haya nĩ ũkũrire wandĩke ngari ĩno ũguo haya tini ũka tũthiĩ CCTV-inĩ no ũyũ conokire ũguo ũhoro wa arata woi ngũmwĩta ciana kana ngũmwĩta atĩa rĩu niĩ ngũmwĩra atĩ arata akwa na ciana ciakwa nĩguo nĩkĩ ngumbũrire ona gwaku ndũkanatware ona ũ nĩguo ũtarĩ ũramenya ũhoro wake wega nĩguo maragũtha ngari ũrĩa twarĩkia gũthika cũcũ rĩ tũmĩrogi rĩ na nĩ ũratũmenya aca nditũĩ tondũ nĩ tũkũrũ rĩu ndimoĩ tondũ rĩu cũcũ ndarĩ mũtugo wa gũcera mũno nĩguo koguo tũtiamenyete andũ angĩ marakorwo nginya makĩgũtha ngari Saimo no kwarĩ mũndũ ngari-inĩ thĩinĩ koguo arona ũrĩa wothe mareka tondũ ndũngĩnyona thĩinĩ na ndũngĩona mũndũ thĩinĩ no we nĩ sarakasi iria ciekirwo Saimo ngiuga kweli ũtarĩ na Ngai nake mũhonoki harĩa iganĩrĩtio guo na nĩ erondaga okagĩre morning glory ndendaga okagĩre morning glory nĩ ũrimũ nĩ acio matikomaga kaĩ makomaga kenda makoragwo meiguĩte marutaga mawĩra mao marutaga wĩra wao niĩ nĩke ngwĩrĩrĩire nĩguo Shaitani nĩ arutĩire andũ wĩra Saimo mũingĩ mũno na okore ciria nĩ wambia kũrutĩra wĩra pole sana Sanibalati na Tobia marĩ orokuo atĩ maigua Nehemia nĩ atũmĩtwo ahonokie ciana cia Isiraeli agake rũthingo rũrũgamie rĩngĩ omambere atĩ omakĩigua ũru mũno nĩtũthome hanini Mwacha tukĩrĩ na ihinda nĩguo marauga ararũga atĩrĩ makĩigua ũru mũno nĩ ũndũ atĩ he mũndũ ũkĩte gũcaria ũhoro wa kũguna ciana cia Isiraeli nĩ andũ igana makarenda ũgunĩke nĩ ingĩ mũno atũgĩcie tondũ nĩ ahunjia tawe
Simon no ekwo mundu remagwo ni gukugeithia oguo ni tondu ni muhunjia mwenzako akaremwo ni wiru kaumira akaremwo takigembe ni nirona kigembe ra kiumage na mundu ucio ahunjio Ngai no nginya wiurie ni Ngai uriku ucio ni nderutirie atiriri ni ndegutwara nawe iruga handu hangi no ni hanjikaraga niguo tikwenda niguo thura sarakasi na guthukania ngoro niguo to ni ndironio ni maitho maya hetwo ni Ngai ni ndiramesa imwana jeciria atia riu ni ndithia guikara hari igongona ati hari na andu a Ngai aingi ni ukunjetha kuu unjage njitagio gati to ni njue kaineri ngaheo handu hangi niguo tondu makwambia kurigwo nake ri tondu yani ndurindo no cio ngiamenyekane na ni taro na kutwarire ingiendire gukihoya handu ri na ndage supportete na mbeca cia kwa ingiahoire tene yes akirierwo no menye ni ingiahoire tene no ni menyaga kindu kimwe Simon na turi nawe Nairobi no ni ukunjira ihinda ria Ngai gutire mundu ngirigiriria ona ngikone wanyu ona ngikone ngoma ona ngikone muhunjia ona ngikone murata ona ngikone murogi ihinda ria Ngai Nehemia ndagirereirio nitukuigua horo otugithiaga ndagirereirio na gutire mundu ungigiririo niguo he handu uguthoma Tobia na Sanibalati marera Nehemia ruthingo ruru ona mbweiki uguo murakanga tiga ubwe bwe nikaru no iguithie ati mbwe hamba uguo rugwe ruothe niguo tundu mundu wa wiru na ni wega twehererio roho wa wiru muno roho wa wiru ni muru roho wa wiru utangihererio roho ucio utangihererio roho ucio niguo Simon ni kwina ndu matwikite aganga ti tondu aciaritwo ari muganga ni wiru ugithio thondeketwo mundu agitwika muganga ndakwira ona mwana wa mundu gatiriri onake anorire ukaigwa mwana ucio nyona thina nyonete ingi muno no ni ngwenda gukwira we mukristiano hinya wa kwehererio sarakasi icio ciothe ukoragwo we guthi nyumba-ini ya Ngai ko murahenio mutigathi muthie maundu mangi kwa Ngai ni kuri disco njega muno njiguaga andu kanitha-ini witu mauga hey rwimbo rwikio guore ndakwira rwimbo na nie njuga rwikirwo andu ni mambire guthoma nginya ngita kuu nigetha cikunywo biu nigetha ikorwo disco ya Ngai niguo ona tutirirehe kigoco kia ndarama ni kuu nginya kia ndarama tunduki Simon niguo ihinda ria Ngai ria kinya niguo ona mundu agikompete nawe ona wira umuraruta niguo hari nemo uri riheagwo ni Ngai amen ario nemero riheagwo ni Ngai na njiraga andu nie ta nie thaici twaria nawe ri ingithite kundu kuigana gutangatanga ndauma gwa Simon Wednesday thie kwangania thie kwa ndikoragwo na ihenya ri na ni ungenagia muno apostle tondu we ni withi ugire kwimenya kwimenya nungega kwimenya Simon niguo ukuninwo ni andu okahora ni ma nona kuninwo kwendera ungiaga kwimenya no ngimenya hindi yo wonire mundu ucio ndugamia ri no wonire niguo ndaririo ni Ngai ndagikeo akinjira ndungata yakwa ni nyonire wi guku na ndinona watangathwo wi guku ni nigugutanga koguo no kona ndamenyire uri niguo no ko ndamenyire uri okire hari ni no ni nderitwo ni Ngai niguo ni ngugutambura wi guku niguo niki tiga guthaka na Ngai ona ngerorere kwa ngoma ku ni kwa gucomuraga agucomuraga ku ona ngerorere kwa ngoma amen kugu onokoro andu magukuiguira wiru atia muthikiriria kwa nini uangaike niguo urathinika niki niguo haru wegwa kunyumba ri niki kiraguthumbura Ngai okwa gutwarire America agigutwara Italy agigutwara South Africa agigutwara gwenda gukumburira igitumi giake gia gugutwara igitumi giake gia kurehe Nairobi igitumi gia gugutwara Mombasa no nginya gakinyanĩria tondu hena gitumi ndangikuruta haha tona nyune thiri mwagete na nyuo na ndura mwe kuraihu niguo
ukamenya ndungata ena maguta maingi ugacoka kamigeria ngai aguthima uria we kana hinya uria we naguo akona mundu uyu ri ndanamenya urieka niguo na kio ngiri agoka guo Simon nyihetie akauga woi ni ndarehe riri kanyamu gaka nyumba-ini ya ngai kahuthike hau na hau maica magacenjia tondu ngai aguthimaga na hinya uria we naguo niguo niguo ngai aguthimaga na hinya uria we naguo na ni ngwenda umenye uguo niguo riu ri andu a Woiru ri kuri hindi mekwagaga matingiaga aikorwo hindi yo mari okuo ri hindi yo riu andu a Woiru riu twana Woitwana twana njikara turagia tukangenia he kana kamwe ndaikaraga nako gwakwa na ni ndamakire Simon niguo kana kanini kauga gatiriri na ngai ni mwato ni athondekire baba wao niguo thutha wa kahinda ka miaka 5 uguo niguo tondu ora kiona kige kinene noguo ngai akuheaga ikigeranio kiritu niguo baba wari munyui muno wa njoira ndamateithagia koguo oka gwakwa kauga atiriri akaitu gakore kauga ngania mari baba wao mwega na ni ikaraga nao riu muthio ithe amahimbagirio uguo no ni kare na Woiru nginya ngai akigiria gagacoka gwakwa na ni kana kanini ga 6 kareraga nginya maithori ati riu cina ciakwa cina baba wao mwega kana kanini na gakanitha gwakwa niguo riu ni gugekaga deliverance niguo roho cio keherere deliverance niguo riu umuthi ono kone kagerire ri ndingihota ugacokia gwakwa niguo tondu ni uragetige na ni kana koguo mbewe ori gwaku nyumba nikuo kwambia kwira andu acio very true ukaringa metho kauga guku gwakwa andu matikarire ahunjia niguo yes akira muceri niwe wena hinya niguo tondu oguo marira ahunjia ni urenje tuburi tuingi muno uretia mirimu utakumenya ni mirimu uretia na ndiwe Simon ka mathane mathirire kana turi ona ihinda ngwiciria twina ndagika nini o ndagika ta 10 o 10 uguo ngwiciria no tondu tutindaga tukimira horo Ibrahimu tuhutie o hanini twamahutirie ri hindi yo ngeru tuoka twathiite niguo ni sawa na njue ni mwakenera kiugo kia ngai ndi kwanza wanda apostle no ni ndaigua kihunjia ne ndehunjia kuhunjia nego riu ndehunjia ndugamete riu kiugo kiuria kirathie wakihunjia muno horo wa wiu tondu ni ndaimunwe thinetie ndu Simon ni andu matioi oi ucemanagia na mundu wa wiru ukona ni acenjia ruti tondu ni ona ni wikirite wega kana wina ngari ke neguo ndenda kugeithia ona nake andu angi nyonete mena karoho kau ndikuga ndie kuga ni ai mau ona iniri riu ndauga kuru tigo ukirekere apostle ni maundu maranyone na kindu maona maundu ini nginya mandu kunegena ngai indu ijuga atia no neke yohonokio wonekane nima na ngwiciria undu ucio ri ni undu wagirirwo ungigwa hihi we wi mu Kristiano okorwo ndirahitia apostle na unge ndahithia uiguo wina kaundu ta kau ri take your time thie mbere-ini ya ngai ona korwo ni ta wiki 2 niguo ukume roho ucio wa wiru ukweherera piu ona ukatangathaga no mundu hotaga wiru atia wona mundu wicimera we smart kero hoke wigathira no aria maremwo maratwikaga nga akiri arogi maratwika rogia korwo andu mathia kwa rogi niki ona nginya gutwikithio ganga ni bururi wa kero Simon ri niguo ithikia kunethire training eno muno uhuthagira andu aria mena tundu niguo aikoni uri njuku ndakuri ni huthagirwo ni shaitani muno angikoni uri Woiru ni huthagirwo ni shaitani niguo angikoni uri daimono ino ikwando mathia magongona mandu matingireka guikareke ni ura manegenia ku uraikara handu ni wiru ma ukaigua mundu anegenia na wangindira makire muno matingota kuhora makofi ma appreciate mundu uria uri na igongona ni wiru rumange mathia guthimira oi wendo kanoke occasion yakwa ikondo kuhura makofi ndukana kinyi ni wega kuhurira andu makofi ni ukahurirwo rucio niguo handira ciana ciaku ni ikahurirwo no wage kuhurirwo na mahurirwo undu nduikaine very true
rĩu rĩ koguo maũndũ macio mothe tugathi na ruhoro na mbere niguo nigetha tuigue ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩruta ndaimono ĩno ya wĩiru atĩ mũndũ na no athokie angĩigua atĩ rĩu ndĩkũgũrĩrwo na speaker ona no ateng'erere mũndũ ũcio ndũkamĩgũre nigetha ĩni Ngai nĩ tuiguĩre tha niĩ ngĩthũkĩirio rĩtwa apostle haya na no ndungata ya Ngai twahunjĩrie nayo gũkũ ndĩmĩcuke haya mũndũ na kũrĩa kagone ndĩrenda kũrathima Simon akĩna tũtigane rũcio nĩ mũkorake no rĩu Ngai nake rĩ ndakĩhana mũndũ ũrĩa nake akĩhũrĩra kĩnjũria rĩu rĩ gwathiĩ ng'ania gweka ũi niĩ ngĩmaka ngĩrigwo Ngai atĩki no kũmũrehete cũnĩ yaku ta njĩra Ngai nĩ tuiguĩre tha na wĩkuona nĩ mũnene na Ngai eherie maũndũ macio thĩinĩ wa andũ a Ngai tondũ ti mwega nĩguo nĩ tũthiĩ kũrĩa kwa Iburahĩmu nĩguo twambĩrĩrie rũgano rũu nĩgetha andũ makĩmenye nĩguo na hĩndĩ ĩmwe ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu Kiambu ndatũmĩtwo nĩ Ngai na nĩnjokagĩria ngatho he mũtumia wandutirie ũhoro wa kwĩhinga nĩguo ona okorwo nĩ acokire gũcoka kũgarũrũka na nĩho niĩ ndetigĩrĩirie andũ Simon niĩ ndaugaga atĩ andũ mehingaga mahoyaga Ngai nĩ magarũrũkaga na mũtumia ũcio nĩnyonirie kũhoya nĩkuo ngwĩraga ona Ngai atumĩtwo na njĩra nene mũno na tukirutwo ũhoro wa mĩgambo ya igũrũ yothe ndakũheirie ũhoro ũcio nĩ ndaririkana rũgano rũu ngĩkũhe nĩguo koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere gwetha Ngai mũno tondũ yani gwetha Ngai ndautire ndĩkana kanini mũno niĩ gwetha Ngai atĩrĩrĩ tũkanyitana andũ aigana na tũkahoya tũkehinga nĩguo no mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ nĩ ndakinyire handũ ngiuga nĩ ngwenda kũhoyaga thibitarĩ ya Kiambu na he mũtumia twarĩ ndũgũ ndagĩtarĩ ndikũmwĩta marĩtwa tondũ nake acokire gũtuĩka o ta mũganga nĩ ngũcoka njoke Kiambu rĩu kĩrĩ apostle o rĩu hĩndĩ ĩngĩ weta mĩaka I think nĩ ĩtatũ kũhĩnda ndaiguĩte ta niĩ ta nyambe ndige wĩra ũyũ wa Ngai ngĩthiĩ ngĩiga nduka kũu Kiambu na harĩ ũrĩa okire agĩka na nĩho ndamenyire kumbe mũtumia ũyũ nĩ agarũrũkire ndamuona o rĩu ica ikuhĩ ona toĩka ndatuĩkire apostle na nĩ wega andũ matige kuuga tondũ nĩ warota atĩ nĩ ũtungata na tiga kuuga tondũ ndũkanaigĩrĩre andũ moko ũtarĩ mũhe rũtha nĩ Ngai tondũ nĩ ũgatũma ningĩ nao matuĩke agangangi na nĩ kũratuĩka na andũ nĩ maratuĩka aganga mũthemba ũcio no nĩ twakĩhoire na mũtumia ũmwe wa ciatatũ rĩ niĩ ndarĩ kairĩtu no marĩ atumia mũtumia ũmwe wacio erĩ rĩu nĩ gwake nĩ kwagĩirwo kana na kana kau karĩ karwaru nĩ kana ga kũheo ka rũkenge no nĩ karwarĩte na hĩndĩ akarwarĩte rĩ nĩ makũranĩte ndĩna kĩheo no tondũ hena roho wa wĩiru rĩ matirenda gũgĩtambũra tondũ kũrĩ ũrĩa we ũngĩmenya na niĩ ndigwo ũguo ingĩriguo rĩ no njoke ngũrie tondũ nĩ ũĩ rĩu tondũ nĩ mendaga ndikamenyekane ndĩna ũtungata rĩ matiendaga kana gaka kao ndĩkahoere nĩ twanyitana no nĩ ngũcoka makinye mũico mahoe mete andũ maremwo meke atĩa maremwo no ndeka mũico rĩ ndagĩtarĩ marigwo mũrimũ kũrĩ ũrĩ no niĩ metire na nĩ tũgĩgĩthiĩ kũu Kiambu thibitarĩ na ngĩhoera kana na Ngai akĩnjarĩria ũguo tũraria nawe akĩnjĩra kana ithe gatirĩ na njuĩrĩ nene gacĩtwo kena njuĩrĩ nene mũno tondũ kana kau gacĩtwo nĩ mũnjaruo karĩ na njuĩrĩ nene rĩu rĩ mũciari wake tondũ karĩ kairĩtu kanini gagĩthĩnjwo rĩ
negatigarire uria mwana honokagio first ari magethenya nyina mama arengete kiongo na matimenye kia mwana kia mwana kogwo riu uria wautaga mwana ngoci arutirie undu mwana riu ni ageire irima no matiramenya tondu ena njuiri ahurwo ni student itu mahuraga ciana twaheo twana twaheanwo huragwo ni student kogwo twahura mwana ari tutiamenyire mwana ni atemirwo kiongo riu mwana ari kogwo mwana riu ale na thina no matiramenya thina kuri uri nie ngai akinjira mwana thina wikio niguo ndonirie nyina riu na shosho wao ngimonia thina hari uri mwana hau ni wamenyekani nigetha gagicoke nigetha gagithondeko riu uri ni ndui kana ni shaitani kana hii ni amake igwire woiru kana ni shaitani ukimenya wira wa ni ndambiriria kuruta kana guguthia atia riu ni ngukiinuka haria ndagikomborete na ndakomborete okuria murimo gwitagwo turito ndakuona no akuona na tondu riu ni kuhasuri ni kanyumba ni ka 500 twa mabati ni woka maguru ni ona guthikurimia ku makahwa-ini kau twakirimagia muno riu ni ndari na arata twakomborete na obroti iyo niguo no ni tondu thire kuria murimo kuhoya ri ni ndoka riti ndakinya tha 2 tondu tucoka tume hau tuthie tukihoya nyumba ni tuhoe mahoya ma gugitia hinya tondu twahoire andu aingi muno ku thibitari niguo riu ni kuga ne koinuka ni tha cigana tha 2 ni ndathuire ngima muno niki ndioi no muthi tutire ndugu kucie no amirite muno ni ndioi no njiragwo ni mami ora ndimunindie miriaga muno kogwo ri ne ndathurite ngima muno kogwo andu angi ndakora kurugitwo ngima o ne mbogo ne nyeni riu ni ngeigua nguhota biu njuga ni no konyo tukuri ni nguruga gatheriga ni ndakuite gatheri njuga te uria we nie ri ni na kenderuge wirugire thitofu ndu agituna twaruga na tuotene gathitofu ni ngiakia wega na ngemberia kuhaririria nyeni ngiharia nyeni na twaru ngihaririria haya riu kwambia kuruga ititara 2 na 40 uguo kana 3 uguo ngikaranga gatheri gakwa ngiakia thitofu na ngiuga riu ni gatheri gakwa na twaru tunyeni ni kongo tondu ni ngima ni ngurarira by the way ona ingire ngima ni ona ndihunaga yani ndiui ni keke I didn't understand ona mutu wakwa riu thondekaga wa mianga ngatukania indo ici cie njega ngaruga ki o kanini riu ngiria kanini uguo na nekera tutu wegari kau ni nguigua ni kega no mitu ino kwa nduka iyo na ndiriaga riu ngiuga riu ni ri ngihararia we na tondu nwakimenya ni kuhacuri uikaragira gitanda nigetha uruge tondu sturu ukurutako ithetiga thitofu gaku kiige haria niguo na ukiruna na tunyeni riu na uikaragia gitanda ukiruge ngikihararia ngigucagucia thitofu na ngikire gitanda ngiakia na ngiambia gukaranga niguo ngikiruga na ngena ino ni ciambia gutheruka wega ona mundu atumia macama tunyeni riko ri no gucama tunyeni ngicama tunyeni ngigua ni ndireka atia ni ndiraria niguo riu ri orimwe riu bururi wa kiroho ri ni njui gu sense bururi wa kiroho muno niguo either kwina woru kana kwina wega niguo either ndiganitie na andu mahana atia ni njui kuigua ona kanitha ni njui kuigua nikigekuo ni amekuo uguo nima ngeigua ngeigua ai ngeigua ineta ikitaraiganira uguo wasi niguo njuga atiriri akanathi kuria kwa mutumia ura wa muico no njuga atiriri nie gatheri gakwa kahia ri ngwikira thani ngarire ku kwao kaga ukihia ni ndaiguire atiriri Simon mafati no mafati macio riu twikaraga thiini wamo na nikio thurite mafati muno ona riu no ndirahoya Ngai Nairobi tutitura mafati-ini niguo tondu ni thurite niguo ke kunoga ni gwika wega twakithie kanitha tugorithie cia Ngai uguo noguo ngiko turi ukenetie Ngai na Ngai nya gukugaira kiria ndinakio na ni agukugaira kirathimo na ni agukurathima niguo tondu ni ndathurire mafati kuma hindi iyo ni ndaiguire ifati-ini Simon
hau thutha murango wari ta haha na haha niho na thutha kwari ndaiguire ka faragasa ungeciria niki weciria ni mundu hihi wina hau ni mikora ini weciria ni mikora ngeciria ni mikora okay ni ngiuga ai kamikora no ya tutha riu koguo ndekirio guo riu niko makare uri no ngirora guo ri ibati-inĩ rĩu rĩ karĩ mĩkora nĩ njini njaga nĩ mũirĩtu njaga nĩ njini ũguo njaga ũrĩa aciarirwo rĩu nĩ arũki ibati ĩni ibati tigo ingĩrĩra ringa ndũĩ uririkane roho ũcio onaguo ndũĩ na hinya no nginya wĩke serakazi nĩgetha tondũ mũndũ ũyũ ũrakorwo nyeti mũndũ ũkĩrĩ na Ngai nĩ mageragio ũrĩa mangĩhota no uririkane kĩroho gĩakwa hĩndĩ ĩyo ndũĩ no hĩndĩ ndĩ training ona ndiĩ ndĩrakinya handũ nĩguo niĩ ngĩmaka ngĩnyita ũguo no ngĩcũthĩrĩria atĩa ũguo niĩ ndikĩũĩ kana nĩndaringĩkire kana nĩkĩ no ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ni ndacũthĩrĩria rĩa kerĩ ngĩona nama mũndũ ũyũ ndakinyĩte nginya thĩ ũyũ ti mũndũ nĩ njaga ũrĩa aciarirwo narĩ mwerũ ũrĩ mwakiri kĩnjĩra ĩno nĩ njini ngĩigua mũmbi no nĩ niĩ ndiahetwo rĩtwa apostle nĩ Ngai nĩ yagwĩta mũmbi mũmbi ũguo mũmbi rĩu niĩ utatusumbua miaka ngapi kiuga ni Simon ndimenya gore ndathire rungu rwo gitanda andũ ega thitobu miringe nako nĩ ure mũndũ ũcio rĩ arĩ na hinya ĩndĩ ti training kũrĩa kĩambĩrĩria biũ ndĩ na hinya wa mũndũ ndũrĩ nĩ ndiũĩ ndaingĩrire akĩnegena hau roho ũcio ũkĩnegena utatusumbua silikuwa Kiambu uliomba hapo tunafanya kazi na wewe unaharibu tunafanya kazi yetu na tunaua watu huko hospitali na wewe unakuja kuomba huko wacha hiyo kazi hakuna mahali unaenda na leo hii lazima utakufa no wandikirĩrwo gĩkuũ niende korire niĩ ndiĩ kana indetwarire kana niĩ rungu rũrĩrĩ kona rĩ kũu nĩkuo ndekũnjire Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia njuga atĩrĩ ndiahotire kuuga mbu ya mũndũ nĩgetha neighbors makĩndeithie kana kĩ no nĩkĩ nĩ Ngai onake arĩ oho nĩguo tondũ niĩ thiomi ndarutire hau nĩ ũkũmĩthiomera thiomi rimba satapa aca ndi gũthoma cia gũkobia nĩ ndikomagia kĩndũ kĩa mũndũ tondũ rĩrĩ njũĩ umĩte kũ kũrĩ mwanake wanjĩrĩte hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ apostle no nyende kĩheo ta kĩu wĩna kĩo kĩharũrũkĩre nginya ũtukũ wa ũmũthĩ ũrĩa onire anjĩrire wacha Mungu anitrain pole pole rĩu gũkũ ndĩrũirwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa onire ndũkanatamani rĩu ndingĩenda kwĩrirĩria gũikara hau ũrĩ nĩguo kũhostia andũ ai itangĩkĩhota nĩguo no ĩka ũrĩa ũngĩhota gwĩka nĩguo tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩ umithio nĩguo ũtagũkobia ũrĩa umĩte kwĩ Ngai ndatũmĩte reverend wakwa hĩndĩ ĩngĩ akahunjia TV-inĩ fulani njĩtĩtwo ngĩigua nĩ ndanoga ngĩmwathi ũndũgamĩrĩre ndaigua ta ngũringa TV ĩgwe thĩ nĩkĩ ndaiguaga mwathani kĩathire gwĩcokera kũrĩa akiugaga ndaiguaga kweli ici nĩ iheo iheanagwo nĩ Ngai nĩguo na ndũkanakobie gĩ ũcio ũngĩ nĩguo nĩ ndaiguire na kwambia
hautatusubua tena. Niguo. Na leo hii ni githweri ndaje kuokia mundu niguo. Na leo hii lazima uingie kwa hii jeneza. Ndonire nigetha riu njuke ndikie rungu ri jeneza ya biu itari ya gwiciriria ni ndonire ithanduku ria kiimba niguo. Na andu a Ngai rauga makiuga ni moi Ngai, no andu a ngoma moi ngoma wega niguo, wanamtumikia sawa sawa. No ciana ciotheri nĩ cireka ũrimũ niguo, na cihuritwo nĩ wũiru itiendaga kuona andũ mena iheo oragia na rĩko nĩ indi na gĩkĩ atĩ apostle agũrirwo nguo ya 20 nĩ akĩragũrire kĩbangĩragũrire ithano nguo hinya ngogina nĩ agwĩkĩra mathabu. I like that. Kĩngwĩrĩ niguo ndonire mĩkanda ya kĩimbo ya kĩharũrũkagia irima-inĩ. Wacha kucheza na ikuishi wonaga igĩkuo ũtukũ. Oguo atĩ mũndũ oguo bua. Ĩra Ngai thi nyũmba-inĩ ya Ngai ũkabwo nĩgetha presence ya Ngai yaharũrũka tũgakabwo na thakame ya gatũrũme niguo. Saimo nĩ ndonire mĩkanda wega mũno, mĩkanda ĩna oya kĩimba gĩkĩharũrũkagio niguo. Ithandũkũ rĩokire rĩgĩcuha ta haha Saimo haha tũrĩ gatagatĩ ũguo niguo. Niĩ ndiũĩ rungu ndaingĩrire thaa cigana nĩ guoya. Hau nĩho kũingĩrĩra rungu. Niĩ ndekũnjire atĩ hau nĩ ta gatuni. Ndakwĩra nĩ ta gatuni niguo. Nĩ ndathiomera thiomi hau Saimo. Thiomi nĩ nginya mũrango gĩbunjo ndakorire andũ magĩbunja mũrango. Uthiomete we rungu. Thiomete kumbe na thitobu nĩ curire rĩu andũ maigua ai mũndũ ũcio nĩ athire. No athire na mũrango rĩu manjĩraga ũrĩa meranaga agĩthire na mũrango nĩ mũhinge na thĩinĩ. Tũgwĩka atĩa nĩ mũrango mabunjire. No mbere ya mabunjĩte mũrango maũndũ marĩa mekĩkĩte kũu bũrũri wa kĩroho-rĩ marĩ makĩru niguo. Niĩ ndagĩra thiomi hau ndoragia thiomi thiomagwo atĩa niguo ndaciarĩirie hau na ti nini nĩngwaria na thaburi kĩgagĩcura itũrĩkaga-rĩ ithuĩ tuona nĩ wĩra mũritũ mũno. Mbembe igatuĩka ndore nginya igacura. Nginya igacura thaburi ĩgatuĩka ona ndiũĩ. Rĩu ndaiguaga andũ kũu nja na kũu mũndũ anathi na kũraihu mũno ndaigua andũ makĩaria kũu nja makanegena kumbe nĩ andũ moranagia mburoti. Ai mũndũ ũyũ rĩ arĩ kuo kana ndarĩ kuo gũthirie atĩa nĩ ahingire akomire atĩa gwathio we nĩke ngwĩre Ngai nĩ mwĩhokeku niguo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Na nguo cia tũgũkinyia hau tondũ nĩ njũĩ ndagĩka nĩ ciathira. Reke twambe tũkinyie hau tondũ hau nĩho Iburahĩmu agũkĩra. Hau hangĩ-rĩ tũtikwenda kwamba kũhaigua. Hau nĩho. Reke hambe hakinye hau. Hau nĩho Iburahĩmu agũkĩra niguo. Rĩu ngwĩciria ngũmerĩra karĩa kanitha ũrĩ nĩgetha tũkĩmaheaga namba ya thimũ na tũkĩmaheaga namba ya thimũ niguo. Na ndaugire ndikũheana ĩngĩ Saimo tondũ naigua ũkora nĩ ũragĩũkĩte. Niguo. Njuge ona wona andũ aingĩ marakwĩra atĩ nĩ njenjetie namba ũtũme ĩno ũtũme kwĩ paybill mau no ũkora niguo. Na namba yakwa ya thimũ hatirĩ na ĩngĩ no yo ya 0724 456 723 na nĩ yandĩkagwo hau he Apostle Mary Gatemi namba ĩyo ĩ hau ya 0724 456 723 niguo. Oka ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Njikĩria gĩkombe kĩa maĩ we wĩ kũraihu niguo. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima na waigua nĩ ũkwenda kũngũrithia macini no ndĩrahoya nĩ tũgũrĩte rĩu ngita twĩna ngita ĩmwe niguo. Nĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo no tũrathi tũgũrĩte indo na macini nĩ tũgũrĩte rĩu tũrĩ ona macini o ta inya rĩu Ngai nĩ aroka niguo.
na thina mbere gutugurithia indo ni turenda indo nyingi ni njui hindi andu makahonokaga ni Ngai akarathimaga na ni ukamaka muno wone Ngai uria arutaga wira hindi yo ugutunyitirira na hindi yo guthi na mbere na still no turathi na mbere gucangithia mbeca cia harambe ni tuonete prayer center na ni mbeca nyingi muno ndiye kana ngiamera Saimo ni mugunda ti ona ti cia icio ni mugunda tuonire wa milioni 30 na twina wetekio Ngai ni agutuhe ona ne ndiraga Ngai ko no tuone mundu wa milioni andu 30 no matuhe milioni 30 na cigana na tugure mugunda kuri andu kanitha yakwa hau na prayer center makariragira niguo we marira kuukagaga muno karigwo Ngai uria arutaga wira koguo ne tugukuhana gitio thina mbere gutunyitirira na wona Ngai eka maundu macio tondu ti andu othe moka kanitha mena mbeca angi one Ngai uria maringira cia maku nigetha muone nginya gia kuria koguo we murathime tiga kunoga na we turathimite turathime ringi na ringi na Ngai nya gukurathima kanitha witu koragwo kuria uthaya na uthaya ukoragwo kanitha muthenya wa Sunday ni kuri pastor koragwo kou na nie ne thiaga muthenya wa Wednesday ni njukaga uthaya na Sunday ni gukoragwo kanitha na wenda gutwika nginya member thie ku muthenya wa Sunday kwena pastor na kwena andu moe mawira mothe na ni ukurathimwo ni Ngai na Simon ndoka hindi wengi ni ngakwira na ngucire muthuri ucio na ni rugano rwake anga ukwenda woe muthuri uthukumite miaka 20 na kambuni nene ari na ngorofa hakuhe 10 na ari na ngari makiria 20 na kindu na thaici ari Wednesday kanitha ndari kindu ucio to nginya tukerugana ni kwenda werugano nigetha andu mamenye atiriri ni kwina thina niguo na ndugecirie ati gukona mbeca nikuo muico wa uhoro ndugecirie gukona ngorofa ati niguo muico wa uhoro arogi matirakoma tho itirakoma ithu andu a Ngai ni ithu turakoma heana indo ciaku kwa Ngai ni kava njega ni kava njega ni uhete arata ni uhete andu aingi muno ririkana ona Ngai omucokagirie guoko wiheanage na nie ni njui ni ukumuona muthenya wa Sunday ngoragwo kuria Ruiru andu amarauga ati tutiraranira wega ri ni turiranira wega niguo na Simon thank you tone ndoni ri mwandikite haria thi nigetha at least andu matuhuthirie wira ucio muthenya wa Sunday goko Ruiru na wona ciakinya thaa thita tia kuhura thimu nigetha nake mundu ucio woyaga thimu athie kanitha aingire kanitha igwe kiugo kia Ngai niguo hura thimu tene umenye uria guka nigetha umenye nigetha mundu ucio nginake umuhe chance ya guka kanitha nyumba-ini ya Ngai na kiarathimu muthenya wa Sunday tukoragwo haha Ruiru town uingire Ruiru andu makia bundu gukinya Ruiru town ukumira stage ya Hilton na wandu maumaga na kuria Ruiru town ukumira stage ya Hilton wakinya hau uri andu anduthi ni magukuonia kana uhure thimu iyo ya 0724 na Ngai ni agukurathima ni ngwira ni ngwendete na ni ndirathi na mbere kumuhoera na no mumenye ni ndimuhoyagira ni tondu kurio maira maturaruta na mukara haciama cianyu nyingi muno na ni tuonete Ngai ni ndu wa ciama iria ciothe murathi na mbere kuraha na inyuĩ mwekaga wega Ngai uria hoyaga aturia murathimite nikenjerie kiugo kia mahoya ndagika imwe mothe ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa ministry no ya Simon K umirathime no mitheremie ona studio no Ngai niketuke kirathimo kuri andu aingi ona ketuke kirathimo kuri we ona mwoi wa video mwathani ungikona uru ona umahithe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni ngucokia ngatho ni tondu Jehova wara atari uhereire guku ona ciana iria uhereire guku Ngai ona o marathime Ngai ona ya marathikiriria muthenya wa umuthi ni ndamariria kirathimo na ni ndario nene waku manenehere na Jehova uria ukinyete muico ureke mwathani akuone uria uritwo ni hinya neke mwathani agie na hinya mweru uria murwaru Ngai neke ahone Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nitugucokeria ngatho ni tondu mawira maria wikite Ngai ni manene onacio mena thi cia nanja acio wohorete ukameka deliverance ukamahonia no kamohora ona mwathani Jehova no mariruta wira nigetha kumenyekane uria wikite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahona twacokia ngatho amen amen amen
Thank you so much. Thank you muno. Amen. Thank you muno Apostle. Amen. Na Ngai akurathime muno makĩria. Amen, amen. Na ũtũrie matukũ maingĩ. Amen. Na akũhe kĩrĩa wĩriragĩria. Amen. Na ũndũ ũrĩa ũratũmiria gũtũme gũkũ Nairobi atume wĩkĩke. Amen, amen. Tondũ mataru nĩ twarathimĩka muno. Nĩngwĩrĩte andũ aya no nĩ mũrĩhunjĩrio, nĩ mũrĩhoerwo, nĩ mũrĩrathimwo. Tondũ macio mothe nĩ mathiĩ na mbere. Nĩguo. Niĩ nĩ ndaigua ndarathimĩka muno nĩ kiugo. Amen. Na ona mahoya macio. Amen. Na ona ngwĩciria ona ndungata ya mekĩhoya nĩ wĩiguaga. Nĩ mahoya macio kũringana na no kũhutia. Tũkoya. Nĩ tũkũhunjia. Icio nĩ cia gũcamithĩrĩria. Nĩguo. Ndũrĩ waigua mũndũ akĩhoya ũkaigua nĩ ũrire raini. Ukahingũra ũũ nĩ kĩarauga ũyũ. Ona ũtanakĩambia mahoya ũrĩa magĩrĩirwo kwambĩrĩria. Mahoya matarĩ na mũtaratara sarakasi. Tũrathime mũno Apostle. Na Ngai arathime andũ aya mũno nao. Amen. Na niĩ nĩ ngwenda mũno na nĩ ngwenda mũno. Kwanza hau ha prayer center. Nĩ tũngĩona handũ tũrĩthiaga mũndũ arathiĩ agatinda ho. Eni. Kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ugacoka ũkainũka. Kwanza ũgũkwĩrie. Ona no mareteithĩka. Ĩtiguo. Na mbeca. Tondũ we no ũreteithĩka. Milioni 30 nĩ kĩndũ kĩnini mũno he Ngai. Na nĩ ndĩretĩkia cikuma moko-inĩ manyu. Na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Tondũ kũrĩ mambĩrĩirie. Na nĩ ndĩretĩkia Saimo ũguo ndĩrakwĩra. Nĩguo gũkinyanĩra. Tũgĩe na nĩ kang'ima. Nairobi. Nĩguo. Nairobi ĩno. Nĩguo. Milioni 30 mũndũ athiaga haha estate cia goro akaigĩra milioni 100 nĩguo akagũra nuthu ĩka nĩguo no mũgũnda wa gwakĩra nĩ mũgũnda wa gwakĩra ũcio ndũrĩ na business ĩngĩ na nĩ tũgakuonia kũu na Saimo athiũrũke kũu na video agĩkuonagia akuonie nĩ twawĩgwatĩra tũtiranoga nĩ gũgweterera o harĩa kuonera mbeca ũtũhe wewe nacio ndũkanoge nĩ gwĩka wega wendekithia ona wandĩkithia milioni ũguo kũrĩha na mĩeri 6 nĩguo ũcio waiguire mũtumia ũrahonire cancer mwathani ekĩte magegania niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ heana nĩguo tondũ nĩ ũkarĩhwo amen na njoke njuge nĩ kũrĩ hihi mũndũ ũngĩkorwo ũkĩrorera video ici rita rĩa mbere Apostle ti hĩndĩ twambia kũhunjia nake kana ti hĩndĩ ambia kũheana rũgano rwake kana training yake kwĩna episode nyingĩ mũno ciĩ thutha ũguo angĩkorwo nĩ hĩndĩ werorera rĩa mbere ĩno rĩa mbere nĩ werorera ya mbere ya kerĩ ya gatatũ nĩ 13 kana 14 nginya harĩa tũkinyĩte ĩni na Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega na oho ndĩmũririkanie rĩu tũcoke biacara-inĩ nĩguo ndigakĩhutio na niĩ nĩguo na twatia ingĩ mũno tiguo nĩ mekũrehwo nĩ Ngai nĩmekũrehwo moke matangatha indo ciao gũkũ aya genuine kwanza haya rĩu ndĩna mabuku ndĩmwendagĩria ma kuma kũrĩa gwa Paul Comfort and Logistics na rĩu nĩ njũĩ ciana ciĩ hakuhĩ kũhinga thukuru na nĩ wega at least ona mwana akĩhinga agakora nĩ ũramũ surprise na mabuku na ndakwĩrire mabuku ma mĩthemba yothe CBC grade 1 2 3 up to 7 class 8 form 1 up to form 4 revision books mafuku ma gũtũma mwana waku ahingũke mafuku yani mandĩkĩtwo nĩ andũ professional na arĩa marahũthĩra mafuku maya reke ngwĩre niĩ nĩ njiguĩte wĩira kuma kũrĩ andũ ngahũrĩrwo thimũ na andũ nginya magĩcokia ngatho rĩu we ũtigĩtwo ro hau invest na mwana waku na gĩthomo tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩ invest nakĩo nake mwana ũcio no ngĩoya ciringi 1000 mũhĩa gũthiĩ kũgũra mĩthugwiti na kĩ no ngĩmũgũrĩra ibuku rĩu wekĩra ũgĩ ũcio thĩinĩ wake na gũthoma ahĩtũke kĩgeranio akona wĩra na agũteithia baadaye oya namba ĩno ya thimũ 0725268660 0725268660 mũkwaria na Samuel Kimani na nĩekaga delivery countrywide na niĩ rĩu ngũrĩkĩria hau may God bless you so much mũgĩe na wiki ya kĩrathimo nginya hĩndĩ ĩyo rĩu ĩngĩ Sunday ngũthire na ũguo tũgakĩona na Apostle na rĩu ndĩramũhoera mũno ndagakoragwo busy tondũ rĩu nĩ busy andũ nĩ mara nĩ maratima ĩtiguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega love you so much thank you mũno amen mũrĩega athikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku o mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru na o ta rĩu ngoretwo ngĩmwĩra mabuku maitũ nĩ mairathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7
na class 8 na form 1, form 2, form 3 and form 4. Na mafuku maitu generally ni ma revision and prediction. No ni tukogo ona twina course books. Twina mafuku ma mithemba yothe iria mugikorwo mabataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC. Twina study guides cia class 8 cietagwo top student study guides. Na haria mafuku maya mathiaga, especially top student study guides cia class 8 ciana ni performaga wega muno. High school naguo twina mafuku ma revision na prediction ma top student study guides. Twina mafuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twina mafuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition. Na twina mafuku ma masterpiece, ta masterpiece biology essays na mafuku mange o ma masterpiece. Na ningenda kumuria na gitio muthi na mbere na kuguria ciana cianyu mafuku maya, na nimekuhota gwika revision na ihenya na kahinda kanini, na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega. Ni wega muno.